Tarĩki 29 mweri wa mũgwanja, thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ yahingũra mĩrango ya kũrehwo kwa mũcere kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na ĩgĩkorwo ĩkiuga atĩ thũgũrĩ ĩyo yothe ĩgũkorwo ĩgĩtabanio hatarĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩ kana andũ gũkorwo makĩrĩhio magoti. Nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani, makĩria mũno arĩmi a mũcere icigo-inĩ itiganĩte iria tũkĩũĩ ikoragwo ikĩrĩmwo mũcere, na ingĩ ao tũkaigua makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo thirikari ĩkiuna guoko mũrĩmi wa mũcere bũrũri-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩrĩrie mũcere mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ndikĩru nĩ gũkorwo nĩcio irio cia gatatũ iria irĩagwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa mbembe na ngano, na atongoria amwe thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ maugĩte maya gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩa gũtongoria arĩmi makorwo makĩrũrũngana ta njĩra ya gũtetia mũbango ũcio twatarĩrio wa kũrehe mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũrĩ na arĩmi a mũcere oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma icigo-inĩ iria igĩkĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na kũmenya hihi kana nĩ harĩ na njĩra ĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ yambatĩria ũrĩmi wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcoki, harĩ handũ ndĩronaga mũndũ akiuga atĩ bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ ta tũrarehe indo kuma mabũrũri-inĩ marĩa ciaingĩha, no tũkariganĩrwo atĩ ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũrĩa tũiguĩte arĩmi kuma kũrĩa mwena wa Mwea makiuga kũrĩ na mũcere mũingĩ thito-inĩ, no thirikari ndĩreciria kũmagũrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere, na ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa andĩki aitũ a mohoro marathiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ ona we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wakorwo ũgĩtũhe uge waku. Makĩria ũguo no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrorera kũhetũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Facebook, tũrĩ kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na nginya kũrĩa YouTube Inooro TV, ũkorwo ũkĩrũmanĩra na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tũthiĩte na mbere, twambe tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo. Nĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ erĩire onjoria nini atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria waki wa thoko cia kĩrĩu na kũhũra njeki biacara ciao. Akĩaria thutha wa gũcemania na onjoria atumia matanyihire 5,000 kuma Meru mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Irũndũni kaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa atumia bũrũri-inĩ harĩ ũkũria wa bũrũri. Augĩte thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na waki wa thoko itanyihĩire 400 guothe bũrũri-inĩ. Meru County peke yake tunajenga masoko mazuri ya kisasa, masoko 21. Hayo masoko 21 hatujajengea wanabiashara wakubwa, ni mama mboga na wachuuzi wale hawkers wanauza huko, wale watu wanahangaika wakitafuta riziki. Tũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nakuo onjoria thoko-inĩ ya Asian Quarter thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ nĩ marutĩire thirikari ya kaũntĩ ĩyo mũkana wa gũthamia amwe ao kuma rũgongo rwa gĩcukĩro kĩu nĩguo gwaka gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ mũthemba wa Sienta. Mũkana ũyũ ũkĩte mathaa manini tu mũira wa thame ya matatũ cia taũni ĩyo gũkinyanĩrio thutha wa thikũ 5 iria ciaiguithanĩirio cia kũnina mathĩna marĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya igeria rĩa thama gũkorwo rĩkĩinĩkĩrĩra. Kamau Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩenderio rĩrĩ rĩrĩa rĩ rũgongo wa gĩcukĩro kĩerũ kĩa matatũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na rĩrĩa rĩraiyũkĩtio nĩ amwe a onjoria gĩcukĩro-inĩ kĩu nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie wagagu thutha wa thirikari ya kaũntĩ ĩyo gũtanya gwakĩra ngari cia Sienta iria ikuagĩra taũni-inĩ ĩno gĩcukĩro thitĩnji-inĩ ĩyo. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ marori marĩa megũkinyĩte gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ gũthondeka gĩcukĩro kĩu mbere ya thama ya mũthenya wa rũciũ. Mwatũrutire ka mũkũnji mũgĩtwĩra tuoka gũtongera gũkũ, gwathiĩ atĩa mwatũgarũrũka, rĩu mũrenda tũthire, mũrenda biacara citũ o twathiĩ twahuhĩrĩria ningĩ mũgatũcokia thĩ. Ũrĩa marandunyire mbia cia gĩthomo, marandunya cia akũrũ, rĩu ningĩ mandunya thoko, haranyonagĩra manyeni. Onjoria aya rĩu merũmĩte kĩni kwa gũthingithia ũrĩa marebangĩte nĩguo kwamũkĩra arunawa matatũ kamũira thoko yao ĩrĩa ĩrakwo gĩcukĩro-inĩ kĩu ĩrĩkĩte. Onokorwo nĩ kũrara, niĩ ndĩ ũmwe ngũrara gũkũ njikarĩtie harĩa niĩ ndingĩonera irio, ndingĩonera gĩa kũrĩa, ciana ciakwa niĩ ciana ciakwa cirathomera handũ haha. Tũtiroĩ atĩ county government no ĩhũthie mũthĩni, tũtiroĩ county government no ĩhũthie mũndũ wa thoko. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ tũramenya atĩ they value the rich more than even the poor. Thama ya matatũ taũni-inĩ ĩyo ĩgĩtanywo gũgakinyanĩrio mũthenya wa rũciũ. Onjoria aya morotete gavana Mutahi wa Kahiga nĩ kũmatirika ndagĩka-inĩ ya mũthia ona thengia wa thirikari yake kũmathamĩria gĩcukĩro-inĩ kĩu mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kaĩ ngari ĩtuĩkĩte ya bata mũno gũkĩra mũndũ, kaĩ ngari ĩtuĩkĩte ya bata mũno gũkĩra nda ya mũthĩni. Tũkauga ũndũ ũmwe, nĩ wega ũguo mareciria kũrehe ngari, no hangĩkorwo icio citũ cia thoko citigũtuĩka settled na njĩra yagĩrĩire, kũrĩa ithuĩ already tũrenderia kũu no tũgũthiĩ na mbere na gũikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo makĩria ma aikari 4,000 a kaũntĩ ya Taita Taveta nĩ magunĩkĩte na maĩ matheru ma mahũthĩro thutha wao gũkorwo makĩhũthĩra kana makĩhĩtũkĩra kĩgirĩko kĩa wagi wa maĩ kwa ihinda. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũrio wa tabarĩra ĩno, mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau orĩtie atongoria gwĩkĩrĩra harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra iraguna mũingĩ matũũra-inĩ handũ ha gũkoragwo makĩhũra ũteti ũtarĩ na ũguni. Cukuru itiganĩte ta cukuru wa Kanjire na Mchanga na ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona arutwo gũkorwo makĩaga gũkinya irathi. Ũmũthĩ njũkĩte haha Taita Taveta kũhingũra maĩ, na maĩ maya matithondeketwo nĩ thirikari ya county kana thirikari ĩno nene. Maĩ maya menjetwo nĩ andũ a wendi mwega. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twĩna politics cirathiĩ na mbere itarĩ njega, na nĩ tũkwenda kũnina ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcocera, ũteti wa ũiru, ũteti wa kũragana. Ũteti ũrĩa mwega tũkwenda nĩ ũteti wa maĩ, ũteti wa gĩthomo, ũteti wa kũhanda mĩtĩ, ũteti wa irio. Tũtikwenda mathĩna macio mathĩ mothe mekuo. Na nĩ ngũria ateti, rĩrĩa mũndũ akwenda gwĩka maũndũ ma development thĩinĩ wa itũra rĩaku, onokorwo wĩ MCA kana wĩ member of parliament kana wĩ governor, metĩkĩrie meke maũndũ macio. Ũgena kuma maabitha a borithi mwena wa Molo nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe na kũhithũkĩra nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie hĩndĩ ya mũgũrũri ũcio wa njohi mũthemba wa mũratina. Makĩria ma rita 860 nĩ ihithũkĩtio. Komanda wa borithi mwena wa Molo Timon Odingo akiuga mũngũrũrio kana mĩũngũrũrio makĩria nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabanio na arĩa mekũnyitĩkana makinyio igoti-inĩ icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Molo. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũgũtongoretio nĩ maabitha a borithi taũni-inĩ ya Moro ũmerekeirie nyũmba-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩyo na kũhithũkia kũrĩa njohi ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩ mũratina ĩrugagĩrwo. Manufacturing ile tumepata hapa ni muratina, na muratina yenye tumepata total yenye unmanufactured yenye bado iko under process ni 1260 in drums ya 210 liters. Around 6 of them ilikuwa being manufactured. Na kati ya hizo drum ingine tena tukaendelea na inspection tukapata drum 4 ya 210 which gives us 860 processed muratina. Kamanda wa borithi mwena wa Molo Timon Odingo ũrĩa ũgũtongoragia birigicani ĩyo augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩũngũrũrio ta ĩno taũni-inĩ ya Moro. Tunahimiza watu kama watakuwa wanakunywa pombe wasikunywe pombe yenye ijaangaliwa. Hizi pombe yenye mnaona inafanywa juu juu ndio inaumisa watu yetu ya Molo. Tumekuwa na outcry, pombe inaendelea kuumisa watu na vijana na watoto, na mkiangalia hapa hakuna mahali imeonyesha ya kwamba watoto under 18 are not allowed. What I'm going to promise wananchi, the multi-agency team is in place and the crackdown is going to continue. Orĩtie ahũri a biacara a wendia wa njohi gũtigĩrĩria marĩ na marũa ma wendia wa njohi na oho gũtigĩrĩra nĩ marendia njohi iria njĩtĩkĩrie. Hii manufacturing anafanya haina license. Ya pili, the hygienic condition ya hapo tumekuta ni very bad. We are going to ensure that people Take quality substances which have to follow the processes of proper manufacture. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengi mũno Joel nĩ riboti ĩyo. Na mũthia, kuma rĩrĩa thirikari kana thukuru wa kothi cia moko wa Kĩranga wahingũrirwo mwaka-inĩ wa 2020, nĩ wanjĩrĩirie wĩna arutwo anini, no rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kwandandũka wĩna arutwo marakinya o 2000, ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte na njĩra nene gĩcagi gĩa Kĩranga, ta ũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Joseph Wachira aratarĩria. Kumana na gũkundera gwa taũni ya Kandara, cukuru wa kothi cia moko wa Kandara Technical wakirwo makĩria ma kilomita 5 kuma taũni-inĩ ĩyo mwena wa Kĩranga. Nĩ ũhoro watũmire itũũra rĩu rĩanjie kũhingũka o kahora, nyũmba cia ũikaro wa arutwo igĩakwo, biacara nene na nginya nini ikĩhethũka gatagatĩ ka ũthii ũngĩ wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ cibũ wa gũkũ. Kwĩraga mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ area gakũ kĩhĩtũka ũtukũ kĩndũ thaa 2 thaa 3, it is always very busy. Anake aya magĩthiĩ kũgũra, makiuma kũgũra mboga, kiuma gwĩka shopping yao na gũkũ nduka-inĩ. So to appreciate atĩ technical ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno na nĩ ĩteithĩtie itũũra rĩrĩa Kĩranga mũno. Cia gwaka na mahiga, cia thitima, cia gũtuma, kothi cia kũruga, kompyuta na kothi ingĩ nyingĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra. Makeherera ũnyui wa bangi, ũnyui wa njohi, makahota gũka gwĩka kothi cia moko na mageteithia, tondũ kothi ya moko ndĩũragĩra. Nĩ tũhotete kuona yuthi aingĩ mahĩtũkĩire gũkũ. Na kumana na wongerereku wa arutwo arĩa maramatha kothi cia moko na njĩra nene, thirikari nene nĩ yambĩkĩte kuongerera irathi na wabici, mwaka ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kandara Chege Njũgũna. Mĩeri ĩigana ũna thutha wa ningĩ kuongerera macini thukuru-inĩ ũyũ. Ĩra cost ciringi mũigana wa mirioni 75, na tũkĩte kũmĩongerera tondũ the last 2 years cukuru witũ wa Kandara nĩ ũkoretwo ũkĩrehe ciana nyingĩ mũno cia Kandara kũndũ gũkũ. La 2023 twarĩ na ciana 264, ũmũthĩ twĩna ciana makĩria ma 1200 student. Ũguo nĩ tũronire hena bata tuongerere tuition block ĩno. A multipurpose tuition block ĩrĩa ĩkuongerera irathi na workshops nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ ciongererekete. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩranga Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ya Joseph Wachira nĩyo tũkũrĩkia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthũrima ũhoro wĩgiĩ thigithigi iria ikoretwo kuo harĩ thũgũrĩ ya ũrĩmi wa mũcere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũkũrithia ndereti ĩno nĩ Wambui arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona ethagathagĩte na arĩmi arĩa enao. Wambui, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na ririkana we mwĩroreri wa Inooro TV, ona mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra uge waku kũgerera 22488 kana kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma mawoni maku. Na ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte, tũtingĩhota gũtwarithia ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere tũtarĩ na arĩmi thĩinĩ wa studio citũ na arĩa marĩkĩtie gwĩkinya. Na mwena ũyũ wakwa ndĩna mũndũ ũgwĩtwo John Munene, noho ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pius Njogu, arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. Karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV, tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũonera mathaa manyu na mũkahota gũka. Na ngwambĩrĩria nawe John, hihi ũkĩgeithia eroreri Inooro TV, no nyende ũkorwo ũgĩtũcorera ũrĩmi wa mũcere rĩ, wambagĩrĩria ha? Thank you. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Munene, ndĩ mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea, Unit 7. Na nyambe ngeithie eroreri othe ma Inooro, nĩ njũĩ arĩmi ma mũcere nĩ meroreire kũrĩa Thiba, na ndĩmageithie mũno, ndĩmere karibu merorere tũbote gũcira, na kwĩragwo gũcira nĩ kwendana. Niĩ no ndĩmwĩrire, ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkoragwo especially Mwea nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno wa ũrĩmi wa mũcere, and especially kuma o kũrĩa igũrĩro-inĩ rĩa mbegũ. Ta rĩu ũrĩmi wa season ĩrĩa yathirire, mbegũ nĩ yanyibire Mwea, na mbegũ ĩrĩa ĩraretirwo this season ĩrĩa rĩu tũrabanda mweri wa kanana It is very expensive kana nĩ ina goro mũno, tondũ tũragũra 150 per kilo. An acre kũbanda kana gũita mbegũ thĩinĩ wa nursery yendaga 30 kilos. 30 kilos by 150 kana ciringi 150, that is around 4,500. It is very, very, very expensive. Kuma bau twĩna thĩna, wathiĩ gũita twĩna nyamũ twĩtaga snails kana irumbwa iria irarĩa mũcere. Gatagatĩ-inĩ o kau twĩna thĩna, kwĩna mbĩa. Koguo mũrĩmi wa mũcere kuma o barĩa kĩambĩrĩria gĩa kũrĩma tũrakorwo twĩna problem. Ũngĩthiĩ kũrĩma ta rĩu thirikari nĩ ĩrongereire diesel, cost ĩyo ya ũrĩmi ĩracokeirio mũrĩmi. Ta rĩu kũrĩma eka ya mũcere nĩ 6,500. Hau kabere mũrarĩhaga atĩa? Na bara kabere tũrarĩbaga ciringi 5,000 kũrĩma, rĩu nĩ ciringi 6,500. Koguo ngĩrora mũrĩmi wa mũcere akoragwo abinyĩrĩirio kuma o bara kĩambĩrĩria gĩa kũrĩma. Ũngĩcoka ũke bau nĩ ũgũka ũkore nĩ kũrĩba maĩ. Maĩ tũrarĩba ciringi 5,000. It is very fortunate na twĩ na senator witũ aba, no akwĩre nĩwe wĩna cira igoti-inĩ atwarire, tondũ maĩ marĩ mongereirwo kuma 5,000 nginya 15,000. Cira ũtũraga Embu, nĩwe ũtũraga arũgamĩrĩire. Koguo mũrĩmi wa mũcere akoretwo na problem ya cost na mathĩna ma kwambĩrĩria kũrĩma mũcere. Kuma bau ũthiĩ ũkore ũrĩmi wa mũcere uma bau, ũcoke ũke rĩu kwĩna ũboro wa nyoni. Kũrira eka ĩmwe ya mũcere, it is around 9000 mweri ũmwe kũrĩba mũndũ wa kũrira. Kwĩna cost ya kũrĩmĩra. Ndawa iria twĩ nacio ta icio rĩu ũrĩigua cia kũgeria gũ control irumbwa gũtirĩ thĩinĩ wa Kenya irĩ certified. Na Ministry of Agriculture, ndawa ĩrĩa yarĩ tũreteire bandũ ba kũraga irumbu icio nĩ kũnoria anoririe. Ũngĩthiĩ mwena-inĩ wa mbĩa, nĩ mageririe kũrete mĩtego, mĩtego ĩtekaga ũrĩa ĩtũraga ĩtanyitaga mbĩa, na gũtirĩ ndawa cia kũraga mbĩa icio. Koguo thaa ici mũkoragwo mũkĩrira na njĩra ĩrĩkũ? Thaa ici nĩ ũkageragia gũcitwarĩra ndawa iria irũma na kũrĩa iria itarĩ certified. Ũgakora andũ amwe nĩ marageria kwĩthondekera, ũgakora mũrĩmi nĩ arabinyĩrĩrĩkĩra mũno nũ ndawa iria arageria gũcaria cia kuma mabũrũri ma nja ti njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo ithuĩ tukona Ministry of Agriculture nĩ ĩgakorwo ĩtiganĩirie mũrĩmi wa mũcere. Kuma bau ũgoka ũkarira mabarabara nĩ mathũkire mũno, matirĩ mathondekwo kuma rĩrĩa mbundi yathondekirwo. Koguo ĩngĩkorwo kwĩna mbura, kumĩria ngonia ĩmwe ya mũcere kuma watema nĩ ũkũbũthĩra kuma 700 to 1000 ngonia ĩno ĩmwe. Na wathi mwena-inĩ nginya wa kũ harvest, nĩ ũraigua thirikari nĩ ĩrongereire maguta. Koguo harvesters ũrĩa tũrarĩbaga ciringi 5,000, tũrarĩba kuma 6,000 7,000 kũringana na wĩra ũrĩa ũkuo. Ũkiuma mau ũcoke rĩu ũke nĩ umĩria mũcere nĩ ũroka kwanĩka. Thĩna mũrĩa mũnene mũno rĩu nĩ ũgĩũka thoko, gũtirĩ na thoko. Aha, mbere ya tũkinyĩte hau harĩ thoko rĩ, reke tũthiĩ kũrĩ bwana Njogu, karibu sana. Asante. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra ona mwena wanyu maya nomo mathĩna marĩa mũragerera. Ĩĩ, kwa marĩtwa njĩtagwo Pius Njogu, mũrĩmi wa Mwea. Mathĩna aya, wa mbere ngeithie eroreri othe arĩa maratwĩrorera, ngeithie mũtumia wakwa na andũ arĩa ngũtwarĩte maĩka. Kĩroko ndokire mũgũnda kwamba gũtwara andũ makahande, na ngwĩre kuma ndaciarirwo, tondũ ndĩgĩciarĩirwo Mwea, thĩna ũrĩa rĩu tũrona tũtirĩ twawona, tondũ kuma 1957 nginya ũmũthĩ arĩmi matirĩ maga thoko ya mũcere. It's for the first time tũraga gwa kwendia mũcere thutha wa kũgerera marĩa mothe ũrĩigua my friend akiuga atĩ ũgakora nĩ ũrĩmire mũcere, nĩ twĩtirie ndawa cia mbĩa, twareterwo cia kũinoria, cia marumbwa cioka cia kũnorio. Mũcere ũrĩa tũrĩmaga, instead ya thirikari yambe ĩtuoere, ĩramba kuoya wene. Angorwo nĩ gĩthita kĩrĩa twĩ nakĩo kĩa mũcere kĩa Mwea kĩa arĩmi arĩa mena mĩaka kuma 80 90 matirĩ marĩa thigino yakĩo. Twakĩgũrire na thirikari, na thirikari ĩtĩ mbeca yarutire, arĩmi nĩmo marutire mbia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũtũraga igoti-inĩ tũgĩteithagĩrĩrio nĩ a senator na Honorable Gaceri, o rĩrĩa Kĩbakĩ bingo ya Kĩbakĩ augĩte gĩthĩi kĩu tũnengerwo na bingo ya Ndwiga na tũnengerwo gĩthĩi biri. Kuma bingo ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũrũmĩrĩra kana gũka ona kwenda kũmenya arĩmi ma Mwea maikaraga atĩa. Ngorwo nĩ barabara nĩ ciathirire. Ũrĩmi wa mũcere ĩka ĩmwe ũguo ũigua mũnene agĩtara Ĩrĩaga kuma 70,000 nginya 80. Ĩ maũndũ mothe mataranĩirio, kũhandithia, gũita mbegũ, gwĩka atĩa. Mũcere ũcio ũcoke ũgethe thutha wa gũtũra kũu maĩ-inĩ, ũcoke thirikari ĩrĩa twendete twathuria na 97 a 99% yũke tũitĩre mũcere wa gũtũraga, tondũ tũruga nĩ economic sabotage, tondũ ndũngĩmenya andũ aku marakũria kĩna, ũtuĩke nawe wathi kwĩra andũ arĩa mateithio nĩ thirikari yao ta China. China mũrĩmi wao akoragwo ahetwo kila kitu, barabara ciao nĩ cia rami, maĩ mekĩragĩrwo na kompiuta. Ũcoke we nawe mũthĩni watũra maĩ-inĩ na ũrĩte thĩna, ũcoke ũtuĩke we nawe woka kũbinyĩrĩrio na kũreterwo mũcere wa kondampo ũrĩa ũtũrĩte kũrĩa mĩaka ta 10, waga gwa kũthi gũteo, woka gũteo ke no ũrateo at the expense ya mũrĩmi wa Kenya ũrĩa ũtũrĩte kũrĩa ang'ang'anĩte akombaga mathirĩ arĩme. Koguo noka marathiĩ na mbere na gũtũthĩnithia makĩria nginya tũgakĩũria karĩ kĩ twahĩtirie. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩyũria, angĩkorwo kũrĩma ĩka ĩmwe ya mũcere ũrahũthĩra makĩria ma 70,000 toguo watwĩra, nĩ kuga mũcere ũrĩa ũgũcoka wendie rĩ, we wĩ ta mũrĩmi rĩ, ũraikia mũhuko kĩ? Rĩu mbere ĩ, in the previous years nĩ ũrarĩ wendie mũcere ũcio no ũtigio kanyamu kangĩtwara mwana thukuru kana gwĩkĩra mabataro maku, no currently mbei ĩrĩa ĩragũrwo mũrĩmi ona nĩ kũthiĩ arathiĩ athara. Ta rĩu ira be bandũ tũrarĩ mũcemanio wa bataraitha, some farmers ona marakinya bandũ makauga matikũrĩma mũcere, tondũ ona arĩma ĩ eka mathabu akona nĩ athara areka atĩa, agakĩona ona mũgũnda ũcio ona nĩ kaba ũkĩrekie thamaki kana wĩke ũndũ ũngĩ, tondũ ũraruta wĩra ũtaragũteithia. No kuma twanjirie ũrĩmi gũtirĩ kwagĩa ũndũ toĩ. It's for the first time. Tondũ sorry, thirikari icio cingĩ, angorwo nĩ thirikari ya Moi, mũcere ũrĩa warĩagwo kwa njeci, youth service, kũ wothe warutagwo Mwea. Thirikari ya Kibaki yoka nayo ĩgĩka ũguo, ĩgĩtuĩka nginya State House mũcere ũrĩa wothe ũrumaga Mwea nĩguo ũrarĩithagia department ciothe cia thirika. Cia thirikari. No rĩu aya moka marenda ũcio wa nja ũke maite nĩguo marĩrĩaga, no ũrĩa witũ tũgakĩruga tũgũtwara kũ. Bwana mũnene, harĩ ũndũ wa gweta na nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ indo iria kana kemiko iria irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ arĩmi, na no nyende hihi ũtwĩre hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ mũndũ nĩ akorwo agĩthondekera fertilizer, I mean, kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia kũrira nyamũ iria ciramũthĩnia, na imwe ona mũkagĩra nja, nĩ irakorwo ikĩmũteithia, na nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩ irakorwo ikĩmũikia thĩinĩ? Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na nĩ kĩo tuonaguo ta arĩmi ma Mwea. Nĩũĩ Mwea nĩkuo gwokaga gwĩkwo research nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo kuo. Nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ, malaria, bilharzia na mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ta rĩu ona senator aba no akwĩre rĩrĩa arĩ majority leader nĩ mũgĩte gũke thibitarĩ ya Kemri Mwea nĩ ũndũ wa gwĩka ũtuĩria wa mĩrimũ, tondũ Mwea nĩ gũkorwo na mathĩna macio, na nĩkĩo rĩu rĩrĩa gũka ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari, noguo mĩrimũ mĩingĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka kũrĩ arĩmi, na noguo bũrũri kana Mwea tũgũkorwo tũgĩthĩna, tondũ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ. Na nĩkĩo rĩu tũruga thirikari nĩ ĩratũtindĩka, tondũ rĩu Kemri ĩyo yatindĩkagwo nĩ mheshimiwa me majority leader, rĩu nĩ yakuire, mbeca iria ciekĩrĩtwo nĩ ciathengirio. Koguo tũkona mũrĩmi wa mũcere akoragwo atiganĩirio biũ, ate mũndũ ũramũrora ona vanini. Aha, nĩ ngatho mũno, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria kana tũkorwo tũkĩmenya nĩ ageni arĩkũ arĩa arĩ nao mwena ũcio, makĩria mũno tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ndereti ya thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa mũcere kana ũrĩmi-inĩ wa mũcere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi ona kuga ihinda nĩ ikinyu makorwo na makĩambĩrĩria mĩrũrũngano gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakorwo ĩkĩigua makaya mao na ĩkorwo ĩkĩmagũrĩra mũcere ũrĩa marauga ũihũire thito-inĩ ciao. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki. Thengi mũno Wambui, na ithuĩ mũkĩro ũyũ wa studio ageni arĩa twĩ nao nĩ erĩ, nĩ gũkorwo rĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩmi ũkoragwo ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, na nĩkĩo tũrĩ na senator wa kaunti ya Kirinyaga, Kamau Mũrango, mheshimiwa, nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ moritũ marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Karibu sana mheshimiwa. Na tũrĩ hamwe na Ruben Mohĩndĩ, nake nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, nake atũteithĩrĩrie kũmenya makinya marĩa thirikari ĩngĩkinyũkia nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrurumũra ũrĩmi wa mũcere, nĩ gũkorwo rĩrĩa ũrĩmi ũyũ wagacĩra no thirikari onayo ĩkoragwo ĩgĩteithĩka, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na nginya thirikari nene, tondũ indo iria ciothe irahũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mũcere nginya ũrĩi waguo Hau hothe nĩ hakoragwo na ũrĩhi wa igoti. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere nayo. Twanjĩrĩrie nawe mheshimiwa, tukiorera kuma harĩa arĩmi makorwo magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra harĩ ũrĩmi wa mũcere, na onawe nĩ njũĩ oho ũrĩ mũrĩmi wa mũcere, na nĩ wĩrĩga kuga nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe arĩmi hamwe nĩgetha makorwo makĩregana na ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩrehe mũcere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtagũrĩte mũcere ũrĩa ũrĩ mathito-inĩ ma arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũbango ũcio ũkinyĩte hana, nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na itanya rĩu? Nĩ thengio mũno, Mũcoki. Na njuge nĩ nyambe njokerie Inooro ngatho nĩ gũtũbe kamweke tũkabota kwarĩria andũ, korwo nĩ kĩmero tũtingĩarĩria andũ ta arĩa tũranĩria namo ndagĩka ĩno. Na njoke ngeithie aikari othe ma Kirinyaga na arĩmi a mũcere, ngĩmeraga nĩ kuona mwĩboko nĩ mwĩboko ũtũmaga mũndũ ũrĩa ũthiaga ibĩta oe mĩguĩ aroke kĩroko ibĩta na gũtĩ nyama akoragwo igĩte gĩthaka. Mũcoki, nyambe njuge mũbango ũcio orobo na nĩguo gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Ũndũ wa mbere, Mũcoki, nĩ ũndũ wa kĩeva ta rĩu ũguo igua arĩmi makiuga ũmũthĩ ũmatengĩthiĩ thĩinĩ wa cooperative society ciao makoya fertilizer ĩrĩa ĩbandaga ĩtagwo TSP, thirikari ĩtĩragũra. Rĩu megerirwo nĩ gũcoka mũbuko bataraitha ũrendagio 2500, mathiĩ magũre o mũbuko 7000. Tũtirĩ twakinya bau. Ũndũ wa kerĩ, mathiĩ marĩma babanda thutha wa kũgio nĩ irumbo, kũgio nĩ mbĩa, kũgio nĩ kubu na gũtemangwo nĩ makorogoca me irumbo iria ciĩtagwo ndeno apples nĩ irathumbũra mwena Mwea, kũririthia nyoni, mũndũ kũrĩmithia na goro, kũketherwo na goro, kũhĩtũkĩra barabara iria ciagĩrĩirwo nĩ kũthondekwo nĩ mbii icio rĩu irutagwo 5000 weka. Mbii icio, Mũcoki, nĩcio igirwe ciarĩhwo na EAT Citizen ciorire i bamwe na arĩmi ma Mwea 44.8 birioni ĩrĩa igirwe nĩ irorire. Thĩinĩ wa mbeca icio arĩmi ma Mwea nĩ matete mbia ciao iria mũndũ etagio kĩabinya akaruta mũbuko 5000 weka, wendie ng'ombe kana ũkomborithie mũgũnda nĩketha ũthiĩ wĩke atĩa, ũthondekerwo barabara. Ũguo nĩ kuga raini cia maĩ, barabara, mbia ciao nĩ irĩirwo na mabete thirikari. Ũcoke mũcere ũcio, rĩrĩa mathĩna acio makinya aketha mũcere ĩiga thitoo rĩ, ũrĩa arĩtwo nĩ akorwo nĩ thirikari wage kũgĩrwo. Reke ngwĩre, Mũcoki, mabũrũri ũrĩa ũtongoria kũgũria mũcere wĩtagwo China, kũ India, Bangladesh, ũkĩte kũ nginya Vietnam. Ũngĩthiĩ India mabagwo to mbegũ na to kũbeo subsidy ya fertilizer, nginya thitima, mũndũ ũrĩa kũbũra maĩ akoragwo nĩ abagwo subsidy nĩ thirikari. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Mũcoki, angĩkorwo thirikari nĩ akũima fertilizer ĩrĩa ĩrakũbaga rĩ, ĩtĩrakũrirĩra nyoni rĩ, na ndege nĩ yaretirwo nĩ FAO ĩtũraga warĩa komete ya kũrira nyoni rĩ, mũcere nĩ arĩa gũkũgũrĩra rĩ, mbia cia barabara aruta mũbuko nĩ ciĩyo ĩ, ona bara ndũthondekwo na mbeca ciaku. Na ndũkariganĩrwo no mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Kenya arutaga mbia cia gũthondekerwo barabara, na akorwo kũũngĩ twĩrwo na tũkĩaria tũtĩraria na ũndũ wa mũrĩmi wa Mwea kũu kũndũ gwĩtagwo Rwa Kunja in Migori, kũu Ahero, kũu Mbura, acio mothe nĩ arĩmi. Ũguo rĩgua mbegũ ĩkĩtuĩka nĩ yanyiba, nĩkuo ndĩrenda gũ summarize ĩranyiba nĩkĩ. Arĩmi arĩa marĩmaga mbegũ, ona ũngĩthiĩ mwena wa Mwea kana nĩ kũrĩa Mbura, ndagĩka ĩno matĩna makana karũrwo nĩ megũcoka magũrĩre mbegũ, maciarithania mbegũ, tondũ rĩ mena guoya wa kũruta nginya mbegũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, na thĩna ũrĩa mũnene ndũgĩte nĩ ngũthiĩ nĩ ngũtongoria maandamano nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ atongoria anini mũno matigarĩte Kĩrĩnyaga maragia cararũkũ ndeto ici ikoni mũcere, nĩ ũndũ wa mũndũ angĩkorwo na guoya wake, tiga gaceri na mheshimiwa Mathenge na Aki na Njogu na Kanzũra mũnene mangeria na nĩ arĩmi angĩ nĩ maregire kwaria. Atongoria ma cooperative mena mathĩna, no waria ũramba ũkenderio guoya, either nĩ iria, either nĩ cooperative ĩrĩa gakorwo nĩ marenderio guoya guoya mũno. Kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki, angĩkorwo ndũrenda kũbutio nĩ mũting'oe wa nũgũ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ ndaci ya nũgũ. Atongoria aingĩ aitũ me thĩinĩ nĩ maingĩrire ndaci-inĩ ya nũgũ, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona mbeca ici irora 44.8 ũnyonie, tiga ithuĩ atongoria acio ndagwete mararia operation ũngĩ ũngĩaria, tondũ ingĩ arĩa mathurirwo nĩ ingĩ arĩa me thirikari-inĩ, aingĩ mebokete gũgateithia kuma kũ thirikari ya mũrĩmi atĩa bilioni 44 ũra expect no korwo no ũkaga kĩgĩna kĩigana ũndũ gĩgũkinyĩra nĩ ũndũ rĩngĩ wa campaign kana ũrĩa ũgeka. Koguo niĩ nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩ, na tondũ nĩ ngeretie na ngaremwo ĩ na atongoria acio, arĩmi aya marathĩnĩka rĩ, ndĩna matũngĩmeta nĩ mariumĩra tondũ nĩmo mena thĩna. No rĩu rĩ, mheshimiwa rĩ, mũrĩ ta senator, ũrĩ ta senator, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgitagĩra thirikari cia matũra kana devolution, nĩ mũgeretie hihi gũkinyũkia ikinya rĩa gwĩta atongoria arĩa mahutanĩtie na ũrĩmi kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, nĩgetha hihi mũkĩmorie mamwe ma maũndũ maya kũrathiĩ atĩa? Mũthenya wa ira rĩ, gavana wa Kirinyaga nĩ aragĩrwo nĩ gwa kamĩtĩ-inĩ kamĩtĩ-inĩ ĩkoniĩ gĩthomo, na acoke kamĩtĩ ĩrĩa ndarĩ chairman ya ngirigaca nĩ ũndũ wa maũndũ ta acio. No nĩ aravoire aruga ndebota gũka. Reke ngwĩre wa mũcoki. Kuna gĩtũmi na no na nĩ ũrona gũkũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngavana makorwo makirĩte. No ũrĩmi nĩ devolved. Ũngĩthiĩ mwena wa mena ndĩngĩbera nĩ ũngĩ no no nyende kuona wĩira ĩ. No nyende kuona wĩira wa mbeca cia county na nĩ tũkoretwo tũkĩũria iria iteithagia mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Kirinyaga. Andũ marutaga statement na wakora kũrĩ ũndũ ũraria ũkona mũndũ nĩ amba gũtera arĩmi mabinda akĩgũra marinda kana tainĩ ketha oke oyo mbica. No ndĩngĩkwĩra ũmũthĩ ũyũ na mbeca iria ciĩtagwo cia NARIB iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtuĩrwo na ngavana metwo senate rĩu nĩ makinyire matiũkaga mabanaga itũmi. Ũngĩmeta ũmorie ũhoro wa FLOCA, climate smart agriculture ciothe iria mbeca iroka matiũkaga. Nĩkĩo igĩtuĩ gĩtũmi ngĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twabanire karagita mwabĩtũkĩria governors mbia rĩ matienda gũkũrio ciũria. Nĩkĩo igua me kĩndũ gĩtagwo Council of Governors magacoka mau magatua nĩ magerire bau bangĩ gũikaikara ũkona nĩ magĩtwo nĩ mwena wa bũrũri magaikara thĩ makabanga no andũ no marathĩnĩka. No makĩria ũguo tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ ngavana mbeca iria irakinya ma ngavana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ikĩheanwo mũtaratara taraka nĩ ikorwo ibana ta conditional grants ikakorwo nĩ ya mũcere nĩ ciĩrwo mbeca fulani rĩ irathiĩ kũ mũcere. Mwathi gwĩka ũguo mugaga ĩyo ti mandate yanyu. Mũngĩmoria ciũria makwĩra primary oversight nĩ ya MCA ithuĩ nĩ secondary twagĩrĩirwo nĩ kũreact kũ maũndũ arĩa marabĩtũkio kuma audit reports no ti kũthiĩ maũndũ arĩa marekwo. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria mũcokire ngĩre atĩrĩrĩ ni kũrĩ ũndũ ingĩenda kuga korwo no njũrio no korwo no ndĩ mũkinyu wa gũtarana mũno no njĩre ngavana wakwa atĩrĩrĩ angĩkorwo mũrĩmi ekũrĩma na 3,500 rĩ mũgũnda rĩ na ndũracangĩra tondũ ni korwo nĩ niwe ndĩngĩkorwo ndĩ na tarabagita twa kaunti tũrarĩmĩra arĩmi na mbeca cia arĩithi korwo nĩ niwe ndagĩka ta ĩno kuona thĩna ũguo ya mũcere ũcio ũragũrwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwambĩrĩria nginya school feeding program ĩrĩa Kirinyaga nĩ ĩmwe korwo ya ciana citũ cia nursery mũcere ũmwe nĩ ũrĩagwo nĩ ciana nĩkĩo tũkambĩrĩria gũteithia arĩmi ma mũcere na marĩmi me iria. No mũcoki Senate ũrĩa ndĩngĩkwĩra nĩ atĩ wakorwo gũ kĩndũ ĩkoragwo yambire umenye Senate yabĩtũkirwo nĩ National Assembly koguo yambire kwĩmwo mabinya maingĩ nĩkĩo ona nginya budget ĩtuĩkaga Senate finance bill ĩtuĩkaga Senate na nĩkĩo rĩgua nginya rĩu ithuĩ nĩ twandĩkĩte tũcenjetie gatima tũkiuga nĩ tũkwenda kũheo mabinya amwe mabinya ma governance gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa magĩrĩire angĩtwo nĩ Senate ya gũka maita thatũ abainagwo 500,000. Nĩ tũgũka harĩ mheshimiwa kahinda. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngwĩciria nĩ twamba kũthiĩ kĩũria kĩu wanjũria nĩ ndakĩamba gũkiuma banini. Nguga atĩrĩrĩ Mwea rĩ na matũra maragũria mũcere tũrenda ũndũ wa mbere mbia citũ ici irorire nĩ ũndũ wa gũthondeka barabara na maĩ na e-citizen thirikari ya mbere tũcokerie tondũ barabara nĩ njũru kuma rĩrĩa wĩyathi wonekire. Mũcere witũ ũgũrũ no igirwe Mũtai Kagwe akiuga mũcere nĩ mekũgũra guo na Professor Kindiki akiuga nĩ mekũgũra guothe. Arĩmi nĩ mwacio nĩ maria ndagĩka nĩ mũcere marona guo no ũngĩmoria marauga maragũra mũcere nĩ ũndũ kuona deficit mũiganu no wao thito. Njũria atĩrĩ iria nĩ kũrĩendagio ng'ombe tengame kana bagũkama ng'ombe wamba gũkama ng'ombe koguo mũcere wa Mwea na kũrĩa kũngĩ wambe ũgũrwo nĩkĩrĩa tũcoke tũgũre ũngĩ mbere ya marutĩte gazette notice ĩno 10/3/53 marutire. Wa kathatũ nĩ tũkwenda ũriri wa nyoni to nginya tũkage o mũthenya tũkaragia ũhoro wa kũrira nyoni tondũ mũcere nĩguo nĩ ũsustainaga andũ maingĩ nĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo icio nĩ maũndũ marĩa tũngĩenda twĩkwo na ũguo tũrathire tũrugire na ũguo mũcere ũkorwo ũthirĩte wiki ĩno no tondũ ithuĩ tũtuĩkaga arĩmi ma Mwea nĩ makũbĩbire ta mweri wa February ũtangĩoya mathĩgĩ wĩna bebie ndũngĩoneka rĩ nĩkĩo tũrenda kuoneka nĩ thirikari. Thengiũ mheshimiwa tũkũhota gũthiĩ na mbere. Bwana Mũhĩndi ũrĩ ta mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri rĩ nĩ makinya marĩkũ thirikari cierĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene ingĩkinyũkia nĩgetha igacĩrithie ũrĩmi wa mũcere nĩgetha gũkorwo na ngucanio gũtige gũkorwo na ngucanio ici ikoretwo kuo tondũ hangĩkorwo na mũtaratara mwega rĩ ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna kana makaya. Thengiũ mũno mũcoki na mwĩroreri wa Inooro TV. Tũtanathiĩ hau ha maũndũ marĩa thirikari ĩngĩka thirikari ya national kana ya county nĩ he ũndũ tugaga atĩrĩrĩ nĩgetha ũke na kĩhonia solution no nginya wambie from the problem tondũ rĩu ũngĩkiuga twĩke 1 2 3 na ndũrakiuga thĩna wĩha no ũkorwo kĩrĩa ũrauga gĩkwo gĩtirarehe kĩhonia he thĩna ũrĩa wĩho. Reke ngũhe problem harĩa tũranjia na ũhoro ũyũ wa kũrehe mũcere nginya kuma na nja. Ũngĩrora economy ya Kenya maũndũ megiĩ irio nĩ maũndũ marĩa tũ-importaga kaingĩ kuma bũrũri wa tũmĩtaga food import bill irio iria tũrarehe kuma na nja na wakĩrora hena irio hena nginya maguta nĩ tũrehaga maguta kuma na nja na nĩyo twĩtaga fuel import bill. Rĩu ũngĩrora mwena wĩgiĩ irio ĩ he irio ithano Kenya tũrehaga kuma na nja mũno, na nĩcio ũngĩkĩrora itũmaga tũhũthĩre dola nyingĩ kũrehe irio kuma na nja. He ngano ĩrĩa twĩtaga unmilled, ndĩkĩrĩ ĩrathondekwo ĩgatuĩka rĩu mũtu wa ngano ũrĩa we ũrarĩa gwaku. Ĩyo nĩyo ya mbere. Na ngano ĩrĩa tũgũraga kuma na nja yothe ta bũrũri nĩ 85% nginya 90%, ngano ĩrĩa ĩrĩagwo Kenya ĩkoragwo yumĩte na nja. Wa kerĩ nĩ mũcere. Mũcere nĩ tũgũraga mũingĩ mũno kuma na nja, tondũ ũngĩkĩrora production, mũcere ũrĩa ũrĩagwo Kenya o mwaka nĩ 1.3 million metric tons, milioni 1.3. Ũcio nĩ mũcere. Na ũngĩkĩrora arĩmi othe kuma Mwea ũthiĩ Bura ũthiĩ kũndũ guothe kwĩna irrigation scheme, Kenya tũka produce around 20% ya mũcere ũrĩa ũrĩagwo Kenya. Ya gatatũ nĩ maize, mbembe iria tũrehaga na nja, tondũ ona mbembe iria irĩagwo bũrũri itikoragwo ciganĩte, tũgũraga kuma na nja. Wa kana nĩ ngano ĩrĩa ngũkũgweteire, no rĩu ĩ processed ĩgoka ĩta ĩgoka rĩu ĩ ngano yenyewe ĩtuĩtwo mũtu. Rĩu wakĩrora maũndũ macio mana, hena ngano, hena mũcere, hena mbembe, hena mũtu wa ngano, na wa gatano kĩrĩa tũgũraga mũno nĩ tũciĩtaga sugar, molasses and honey, ũkĩ na cukari na molasses. Icio nĩcio indo iria ithano tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno ta bũrũri hakinya nĩ kũ-import irio. Rĩu nĩ tũkĩhe mũcere. Rĩu woka he mũcere ĩ, aya thĩna wĩha, ũngĩkĩrora arĩmi nĩ mauga wega mena mathĩna megiĩ fertilizer. Nĩ ũrakĩona fertilizer ũrĩa ĩrakĩgĩa goro, na ona yoka ĩkaga nĩ ta kwĩrĩrwo ĩkaga gũka ũrĩa marerĩirwo na ĩgakĩgĩa goro, na senator nĩ auga ũcoke ũrore maũndũ megiĩ ta mbia icio iragwetwo. Rĩu ĩ, thĩna ũgoka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ cost market, tondũ ũmenye nĩ kũraumire gazette notice tũrehe mũcere nuthu mirioni metric tons nginya Dithemba, na ũroka mũcere ũyũ wĩ import free. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrarĩhĩrwo igoti, na nĩguo gũthiaga kũngĩkorwo nĩ mũra anticipate shortage kana hena ũndũ wĩgiĩ thogora wa irio, mugaga ũrehwo hatakũrĩha igoti. Rĩu ĩ, mũrĩmi agagĩkorwo na thĩna, tondũ rĩ nĩ tũkiuge, na nĩ example, tondũ mũndũ he mũcere ũrĩa arĩaga, rĩu nĩ tũkiuge hena mũcere wa ciringi 150 kiro. Aya ũrĩa ũrarehwo import free nĩ wakĩrehwo, na tondũ nĩ import free ũroka na bei ya thĩ gũkĩra 150 iria we ũgũraga. Rĩu ĩ, mũrĩmi agagĩkorwo na thĩna, tondũ hena mathĩna maita merĩ na megiĩ na no ũmenye thĩna ũrĩa mũnene wa Kenya wa mũcere ũngĩthikĩrĩria arĩmi nĩguo senator auga nĩ maũndũ merĩ: cost of production, mbeca iria marahũthĩra gũkũria mũcere ũcio, na kĩndũ kĩretwo market. Tondũ rĩu ĩ, ingĩkorwo nĩ ndĩrahũthĩra, tuge ũguo senator auga thogora nĩ ũkinyĩte 7,000, na wĩna mbĩa ũra deal nacio, na wĩna maũndũ maya, thogora ũgathiĩ ũguo, nĩ kuga harĩa ũrĩenderia mũcere waku no nginya ũrĩongerera maũndũ maya ũhũthĩrĩte gũkũria mũcere ũcio, ona wongerere baida yaku, onokorwo nĩ gabaida kanini wendie. Ũngĩkorwo thogora ũrĩa ũrendia thutha mũtheri nĩ mũingĩ gũkĩra thogora wa mũcere ũrĩa ũrehetwo kuma na nja, we ona ũngĩgĩthiĩ thoko nĩ ũkĩgũra mũcere ũrĩa wĩna bei ya thĩ makĩria. Hau nĩ thĩna wĩgiĩ thoko, na thĩna ũyũ wĩgiĩ thoko ũrauma from cost of production, tondũ nĩ kuga mũrĩmi akĩkũria mũcere wake gũkũ Kenya ongerera cost ĩrĩa yothe ĩramũbatara, thutha mũtheri mũcere ũcio wĩna goro makĩria gũkĩra mũcere ũrĩa ũragũrwo na nja. Ũcio nĩguo thĩna ndakwĩra wa market na cost of production. Thĩna wa kerĩ mũcoki, rĩu ĩ, nĩ wakiuga ũrehe mũcere kuma na nja, ndakwĩra tũkũragio mũcere 20% ya consumer ĩrĩa tũkonsumaga ta bũrũri 1.3 metric tons. Rĩu ĩ, mũrĩmi agakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no nginya tũ import 80% na nginya ũrĩa twĩ naguo ndũrĩ ũragũrwo. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩũka wĩna raithi makĩria, ũyũ niĩ ndĩnaguo gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ ũgeka atĩa ũkagũrwo. Rĩu hau hena thĩna mũnene mũno, na nĩ ũroneka hena ũndũ wĩgiĩ mismatch na mũcoki no nginya nĩ njũĩ nĩ tũrenda solutions, no nginya nguonie thĩna harĩa ũrĩ biũ. Na rĩu nĩ twoka ũhoro wa kũ-import, nĩ ũkiuge nĩ wa import mũcere. Rĩu nĩgetha import mũcere he maũndũ ũbataranagia matatũ. Wa mbere no nginya ũkorwo na certificate ya kũ-import. Aya, Na rĩu ĩ, certificate ya kũ-import nĩ ya gũkũhe rũtha ũkĩ-import. Aya, wa kerĩ, no nginya ũkorwo ũkinyanĩirie ikĩro cia KEBS. Na wa gatatũ, no nginya ũkorwo nĩ mũcere ũrĩa ũrerwo ũimportwo, tondũ rĩu ĩ, marauga nĩ grade 1. Rĩu ĩ, ndũngĩkĩrehe mũcere ũtarĩ that level, na grade 1 nĩ kuga rĩu nĩ wega wĩ refined texture na kĩ na ũguo. Rĩu ĩ, hena thĩna mũnene, na nĩ tuonire thĩna ũyũ 2024, Senator, ngĩkorwo no ũririkane, andũ makarehe mũcere kuma na nja, marehe ũgatuĩka repackaged, watuĩka repackaged ũkendio thoko ta umĩte Mwea. Na rĩu ĩ, Koguo ũkaingĩra wĩna raithi na ũkendio ũkaingĩra wĩna raithi, thogora wa mũcere wa ũgatuĩka gũkũ. repackaged, ũkaingĩra thoko ta umĩte kwĩ local farmer. Na ũririkane harĩa ha cost of production, angĩkorwo cost ĩ igũrũ, nĩ kuga mũndũ ũyũ ũrahota kũ import na ara import duty free, no awendie na raithi makĩria gũkĩra mũrĩmi, na endia raithi makĩria gũkĩra mũrĩmi, acoke eke ungumania ũcio wa kũ repackage. Nĩ kuga we ũrĩthiaga ũkona atĩrĩrĩ, waingĩra o supermarket kana thoko, ũkauga atĩrĩrĩ, ngona mũcere wa China, wa Vietnam, wa Bangladesh, wa India, wa Pakistan, ngauga atĩrĩrĩ, reke ngũrĩre kĩ mũrĩmi wa Kenya. No ndũramenya mũcere ũyũ ũragũra nĩ wa na nja. Wa na nja ũkaripakĩjwo. Thĩna wa kerĩ tuonaga na kũ-import nĩ contamination, tondũ 2024 nĩ twarĩa na hĩndĩ mũcere wa importĩtwo ũkĩnyitwo Kenya 2 million kgs, ĩyo nĩ ta 2000 tons, na warĩ contaminated rice wĩna level igũrũ ya aflatoxin. So nĩ no, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi aragiana na maũndũ matatũ: aragiana na ũndũ wĩgiĩ cost of production, na ĩyo ĩkanyitana na ũhoro wĩgiĩ market, agacoka akanyitana atĩrĩrĩ, mũcere ũyũ no importwo ũke ũcompete ũrepackagĩtwo kahana tarĩ wake. Na ũhoro ũyũ wa kũ-import, ũngĩaga kũrora, tondũ nĩ tũramenya he maungumania mahapenaga ĩ, no kũrehwo nginya mũcere contaminated. Na rĩu ĩ, mũndũ angĩkĩ repackage auge mũcere ũcio nĩ wa arĩmi aya ĩ, ũcoke we ũthiĩ ũgũre ũkore nĩ contaminated ĩ, andũ mariuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda mũcere wa Mwea. So no nginya tũrore maũndũ maya mothe. Na he mũrĩmi uga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ sabotage, ta rĩu ĩ, mũndũ angĩenda gũgũ sabotage, aremwo gũgũ sabotage na maũndũ megiĩ price, maũndũ maya mothe ndagweta no amahũthĩre. Kwa hivyo hau hena thĩna mũnene mũno. Na nĩ ndakuonia wega thĩna ũyũ nĩ wĩgiĩ cost ya local na mathĩna megiĩ importation, tondũ mũrĩmi ndara understand angĩkorwo twĩna shortage ya mũcere. Ta rĩu last year Kenya twa produce around 190,000 tons. Nĩ kuga mũrabatara kũ import makĩria ya milioni tani 1 million. Rĩu ĩ, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũra import 1 million tani, na ũyũ mũrĩmi wa mũcere ndakĩrĩ aragũrĩrwo mũcere wake, hau hena gathĩna. Thank you mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, ndereti ĩhiũhĩtie ciande mũno makĩria kũrĩa guothe gũkũragio mũcere, na tondũ tũkĩrĩaga mũcere ithuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ona ithuĩ tũrĩ ahutie. Ningĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na arĩmi, endia na arĩa othe mahutanĩtie na thũgũrĩ ya mũcere. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũnyitane na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Boni Thuku, atũmenyithie uge wa arĩmi na onjoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga igũrũ rĩgiĩ thigithigi ĩno ya mũcere. Boni, angĩkorwo nĩ ũratũigua, tũmenyithie uge wa arĩmi mwena ũcio. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria, nĩ ma twĩ kaũntĩ namba 20. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria, nĩ ma twĩ kaũntĩ namba 20, na ĩno nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi makorwo magĩtũtarĩria nĩ gũkoretwo na thigithigi gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na thirikari, oro hamwe maũndũ-inĩ megiĩ kũgũra mũcere kana wendia wa mũcere. Na arĩmi magakorwo magĩtũtarĩria, matwĩre uge wao wĩgĩmainie na itanya na ikinya rĩrĩa thirikari ĩroire rĩa gũkorwo ĩgĩtia mũcere, na kũrĩa maugĩte atĩ mũcere wao ũrĩ o mathito-inĩ na thirikari ndĩrĩ ĩragũra. Twanjĩrĩrie na marĩtwa, twĩre kũringana nawe gũkinyĩte kũ mũcere mũrĩ o naguo, kana nĩ mũhotete kwendia na thirikari ĩrauga atĩa? Kwĩrĩrio haha marĩtwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo ithe wa Amo kana Duncan Karani Mwamugo. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũcere itũra rĩa Rĩambui, Mwea. Na mathĩna matũ namo ma mũcere, nĩ tũrakethire mũcere no ũrĩ o nyũmba, tondũ arĩa mokaga gũtũgũrĩra maratwĩra kũrĩa Mwea mathito-inĩ mũcere ũtirĩ ũrathiĩ, kwĩna mũcere ũrokire kuma nja, rĩu matiragũrĩrwo. Koguo tũkirĩte o ũguo, tũtaramenya tũgwĩka atĩa, tũrĩ na mũcere nyũmba. Rĩrĩa thirikari ĩraugire nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtia mũcere na wanyu ndũrĩ ũragũrwo, ũhoro ũcio mũraiyũkia atĩa ta arĩmi? Tũrona nĩ mahĩtia manene mũno tondũ angĩkorwo kwĩ mũcere ũngĩ ũgũka na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũrathiĩ, kuonania ona kĩmera gĩkĩ twarĩma rĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩma for nothing, tũtirĩ kĩndũ tũgũkorwo tũgĩka. No tũrekererie mĩgũnda ng'ombe ici ciũke kũrĩa gũkũ tũgũkĩrĩma gwakĩ na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mamu nake atwĩre. Mamu, twĩre marĩtwa, nĩtwona we mũrĩmi wa mũcere biũ, ũtwĩre kũringana nawe, thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩrehe mũcere gũkũ na na inyuĩ mũtirĩ mũragũrĩrwo mũcere wanyu, ũhoro ũcio mũrawoya atĩa? Reke tuge tũmahinyĩrĩrĩku mũno gũkũ Mwea, itũra rĩa Rĩambũĩ. Hingo ĩrĩa thirikari ĩratũma ĩrakorwo nĩ ĩrarehe mũcere thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kenya, na ithuĩ nĩ tũrarĩma mũcere, tũkarigagwo atĩrĩrĩ, mũcere ũcio tũrarĩma ĩ nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ũtina bainda gwitũ, tondũ ũndũ wa mbere tũna ciana i cukuru, thirikari no ĩratwĩra mbeca gũtirĩ cia ciana rĩngĩ kũrĩhĩrwo, gũtirĩ yani free education, tũgũcoka tũrute mbeca kũ? Ithuĩ nĩkuo tũkuoya mathĩgĩ rĩu. Nĩ ngatho mamu. Kuhĩrĩria ũtwĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũngĩ, na inyuĩ rĩngĩ wanyu nĩ mũgũre kana rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩenda rĩ? Marĩtwa? Marĩtwa makwa nĩ Alice Njoki, na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mũcere ũrĩa tũrarĩma oro nyũmba, na thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩkũrete mũcere kuma nja, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũcere na nĩguo cash crop itũ ĩ, tũgwĩka atĩa? Ta rĩu tũrĩmaga mũcere na mathĩna maingĩ mũno, na rĩu mũcere ũyũ nyũmba ona nĩ tũrarigwo tũkwambĩrĩria kũrĩma na ndũĩ, tondũ mũcere ũcio nĩguo tũnyitaga tũkabota gũcoka mũgũnda. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩũria ĩ, thirikari nĩ twĩcirie ithuĩ, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ta rĩu ithuĩ nĩ twarwarire nginya mbebo magũrũ nĩ kũthiaga kũu mũcere-inĩ, na arabu rĩu ĩ gwatuĩka mũcere oro nyũmba ĩ, mũcere ũcio nĩcio twendagia tũgathiĩ thibitarĩ kũgũra ndawa. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩ kaĩ ĩragĩtwendera ndũĩ? Rĩu bau ithuĩ twakinya ĩ, mĩgũnda itũ nĩkuo tũkũmĩthikania, tũikie ng'ombe, tondũ rĩu mũcere ũtirĩ na bainda kũrĩa tũrĩ. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ wa Mwea nake atarĩrie atwĩre mũcere no thirikari yugĩte nĩ ĩkũgũra, inyuĩ ũhoro ũcio mũrawĩiyũkia atĩa? Wa marĩtwa njĩtagwo Mwangi kuma Mwea. Itua rĩrĩ thirikari ĩratuire atĩ nĩ ĩkũgũra mũcere ũrĩa ũngĩ tũigĩte store, niĩ ndĩrona ta tũgũkorwo tũgĩteithĩka na thirikari, tondũ mbere ya mambĩte kũreta mũcere ũcio marareta kuma kũ import, mangĩrambire gũtukuĩra mũcere ũrĩa tũigĩte nyũmba, tondũ rĩu ona nĩ tũrarigwo tũgũcoka mũgũnda na ndũ, tondũ mũcere ũyũ noguo twendagia tũkabota gũcoka mũgũnda, no rĩu tondũ mũcere ũtĩrakĩthiĩ ũiyũrĩte kũrĩa ma store, ona ũrĩa watwarĩtwo kwa MRGM nginya thaa ici andũ aingĩ ti marĩhe, na nĩ mararigwo megũcoka mũgũnda na njĩra ĩrĩkũ, tondũ mbeca nĩguo ciagĩte, na nĩ ũrona bũrũri ũrĩa ũikarĩte gũtirĩ indo, na mũcere ũcio no ũtũmaga tũcoke mũgũnda, tũkanyita wakorwo nĩ ikũnia rĩmwe ũkanyita ũkathiĩ ũkendia ũkarĩma ũkagũra bataraitha, no rĩu mũcere ũtirathiĩ na nĩ kũratuĩka kwĩna mũcere ũngĩ ũgũka kuma nja wa bũrũri. Ngatho mwĩroreri wakwa, ngĩrora thutha wakwa nĩ hĩndĩ arĩmi marakorwo makĩrĩma thaa ici, na marathiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo, magĩthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mũcere, na kũrĩa maugĩte atĩ thirikari ĩgĩkorwo ĩtakuonania kĩo kana kũmanyita mbaru, nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuona ruo, kuona atĩ marekĩra kĩo kĩingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno, no marigĩrĩrio magacoka makaigua atĩ mũcere wao ndũrĩ ũragũrwo, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa narua. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni wa Thuku nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari acio a Kĩrĩnyaga. Na ngĩambĩrĩria nawe bwana mũnene, kĩrĩa tũraigua nĩ makaya, na nĩ tũĩ atĩ ũrĩmi ũrĩ moko-inĩ ma thirikari cia kaunti. Mũrĩ ta arĩmi nĩ mũkoragwo na kanya kau ga gũkorwo atĩ nĩ mũraikara thĩ na mũkaranĩria na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, na hihi mũgakorwo mũkĩmahe mathĩna manyu, na nĩ mũrũmbũyagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Reke ngwĩre, mũrĩmi wa mũcere akoragwo abinyĩrĩirio, tondũ ithuĩ ta arĩmi ma mũcere tũtikoragwo tũkĩmenya kaunti ĩtũbangĩire kana ĩtũceteire budget ya mbeca cigana through ya andũ arĩa athure ta ma MCA na marĩa mangĩ, na rĩu koguo ithuĩ tũtigagĩrwo andũ metagwo NIA, National Irrigation Board, acio nĩmo tũndiraga namo mũno, tondũ nĩmo mokaga gũtheria mĩtaro na maũndũ marĩa mangĩ. No ngwĩre atĩ nĩ disaster nene, tondũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũcere tũkoragwo na MRGM na MRM. MRGM nĩ cooperative ĩrĩa ĩgũragĩra certain arĩmi certain mũcere. Ta rĩu no ngwĩre twatwarĩte mũcere mweri wa 11 last year, and up to this minute gũtirĩ mũrĩmi mũrĩme, na mũrĩmi nĩ ara expectwo Abande mucere na bataraisa ĩrĩa ĩrarĩ ya raithi nĩ ĩragire. Koguo barĩa ũkũragia ba brokers bau nĩbo brokers irokĩra tondu rĩu no ũthire gũkobora na wathiĩ gũkobora ngonia 100 kilos no ũkoborie na 4,000 kana 5,000. Koguo nĩ kuonania atĩ the end of the day mũrĩmi nde kĩndũ. Thirikari nĩ ĩtige kuga gũtirĩ na mũcere Mwea tondu mucere ukoragwo maita meri tari kuri mucere ungithi kundu twetaga MRM mathito maria ma thirikari ma kithikira kitu kiendaga kwendio ni thirikari ungithie mucere nginya ukuunja. What happened in 2020 bende ya mugathe Uhuru wa Kenyatta okire through kiria through KNTC Kenya National Trade Corporation akirete mbeca gwa Sirius na agiceti mbei akiuga pande tugurirwo na kuma ciringi 85 nginya 90 thoko ĩgĩũka ĩkĩbingũka harĩ kiro. Koguo bau nĩ tuonire bainda tondu rĩrĩa thirikari yaugire nĩ ĩkũgũra pande na mwena ũngĩ wa MRGM thirikari ĩgĩtĩkĩra kũgũra the milled rice mucere wokire ũkĩbingũka na norio mũrĩmi wa mucere onire mbeca tondu nĩ tuonire kiro ya mucere yakinya 100 shillings. Koguo ithuĩ mwena-inĩ wa county ithuĩ tutionaga ũteithio tondu takorwo nĩ tuonaga ũteithio ona nĩ twendaga kũmenya budget yao ya mabarabara ma mucere-inĩ ĩkoragwo mbeca cigana bau nĩbo tũngĩteithĩkagĩra. Harĩ nĩ twaigua bwana mũnene akiuga ũhoro wĩgiĩ mabroka na ũkĩrora mwena ta wa kahũa kĩndũ ta makandamia na indo ta icio rĩ nĩ ũiguaga andũ magĩteta ũrĩa marahinyĩrĩrio nĩ mabroka. Inyuĩ nĩ mũkoragwo mũgĩkora nĩ mũkoraga mũgĩkora ta hau ũguo? Ithuĩ nĩ twĩkoraga tondu ta rĩu ũngĩrora thirikari ta ya China kana mabũrũri arĩa makũrũ warĩkia kũrĩma mũcere waku nĩguo barabara ciao nĩ cia rami warĩkia kũrĩma mũcere waku thirikari ĩyo nĩ ĩgũragĩra arĩmi then ĩgacoka ĩgeka atĩa ĩkamenya ũrĩa ĩkũ-distribute. Ũngĩrora bingo ya Kibaki arũgamirie maũndũ mothe akiuga mũcere ũrĩa wothe ũrĩa ũrauma Mwea ũgũragwo nĩ department cia thirikari. Bingo tũkĩona mũcere no ateithia arĩmi. Bingo ya Uhuru nake akiuga tũgũrĩrwo mũcere from 85 agĩceta a certain budget ya gũtũgũrĩra mũcere arĩmi magĩteithĩka. Rĩu barĩa tũramakania aya marokire nĩ nĩwaigua mathabu ta acio mũtongoria witũ ekugaga atĩ Mwea tũkũragia 20%. It's a very big lie tondu thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩtirĩ andũ ĩtũmaga magũka kuoya data ya kũmenya atĩrĩ ta rĩu tũrarĩmire maita matatũ mũcere wa mbere mũcoka wa mbere na mũcoka wa gatatũ. Ta rĩu mũcere ũrĩa wĩ Mwea tondu nĩ ngũrĩtie arĩa mataraga arĩa me kũu icagi-inĩ mekũnjĩrĩte tũragethete makĩria ya ngonia 1,500,000 ma kĩndũ. Koguo iromanyo no mũndũ we Nairobi arakira akoya computer akauga kamucere karia ke Mwea nĩ 20% nĩkĩ nĩ okire akũno ngundi ya nda nĩ arĩa marenda gwĩtia mũcere ũcio wa raithi nĩguo moke mautukanie macoke tondu mokaga makoya wa Mwea magatukania na ũcio maragũra nja makawĩta mũcere wa Mwea. So KEBS nayo nĩ yakomire tondu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũrorera mũcere ũcio ũratukanio. Ũguo ũratũria ũhoro wa county gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ĩteithagia mũrĩmi wa Mwea. Tũrona kũrĩa kũngĩ thirikari nginya ona cia ta ma MP ũkona makĩgũra maragita makari ũguo gũteithia mũrĩmi wa Mwea ngoro nĩ ta ngavana agĩrĩirwo nĩ gũtũgũrĩra maragita ona ngoro nĩ tũrĩrĩbaga manengerwo thothaitĩ citũ ta ũrĩa thirikari ya Uhuru yekĩte ĩgatũteithia na maragita na harvesters. No instead ya ũguo morio ũkoya tũmeme makanĩrĩra maũndũ no matiramenya ruo rũrĩa tũreka atĩa gũkinyĩte ta rĩu hau ona mũtumia ũcio akiuga atĩ ona no akinye vandũ arege kũrĩma mũcere ũrona ta gwĩ kwega nĩ ruo rũrĩa tũragerera na nĩ ũru mũno kwĩna andũ magĩrĩirwo nĩ gũtũrora na andũ mathuraga thirikari o yothe toguo twathurire ĩno ĩkuo na kĩndũ 90 kĩndũ percent nĩguo ĩmaninĩre mathĩna arĩa me tondu mothe matingĩkĩingĩra itĩ-inĩ icio nĩguo marute wĩra ũcio. So tũngĩra thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha mamenye andũ aya marabinyĩrĩria nĩ andũ ao na andũ aya nĩ athĩni na majority of the farmers ti arĩmi mena na hinya ta ithuĩ nĩ andũ mena mĩaka 80 90 tondu no igo mokire 50s mokire 57 gũcoka na thĩ na arĩmi aya nĩ arĩa maumĩte mũtitũ tondu andũ arĩa mothe marũire independence thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga mokire magĩkora thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Kenyatta twanjirie kũbinyĩrĩrio tene nĩ yagayanire mĩgũnda so makĩaga mĩgũnda ya gwĩka atĩa ya kũrĩma matwaragwo Mwea nĩ ũndũ kũna rwagĩ na ndũĩ magakuĩra kuo na ingĩ mũno magĩkua na kuma bingo ĩyo tũtirĩ twarekererio tondu ona andũ magĩtara counties kana ona kũrĩa gũtaragwo ithuĩ andũ a Mwea tũtitaragwo ta andũ a Kenya tũtaranagĩrio na andũ ma mbere na koguo ũguo ta andũ matebata tondu nĩ binya mũno tiga rĩu arĩa tũrathuria ta seneta andũ anini Marabota gwiciria andu aria mekuria ni andu magoka kwanjia gutwarithia na kwanjia kuona uria tureko mona ti wega magoka magatunyitirira. Aria othe maturaga kuo tuthuraga o mundu oka tukerwo ta riu Mwea no kuo guturaga murimi uteta itu kuma bingo ya Moi guku uguo mothe mokaga magatwira uria magatunengera ta itu no githurano kiathire guti mundu turirikana utimuririkanaga uturirikanaga ona ta riu no meguka nona riu githiete gukinya moke riu manirire kuu makiugaga uria maratuteithia. Ta riu ndiramakire muno kuona Mutahi na ndironaga ta mundu mwega muno uyu minister wa ngirigaca akirugama akauga no nginya marete mucere uria wi kuria ni munini. Undu uria angiakire mbere ni gukamba aranirie na arimi mathina acio mothe turamwira tumwire acoke oke kuu moe ndata ya mathina aria turathie thuru then ucoke urugame kameme-ini wa no ti kurugama kubana wibure githuri tondu othe marebura githuri uge uria mukugura mucere wa nja na ringi ni amwari wa nyukwe kana your brother na sister ura mareka atia no niguo mabingurire gacira ugoka na njira yaku ga mucere witu ni muni mundu wothe wina kiongo kiega i ungiamba kugura kiria kia thini aya kana wagirwo ni kuoya mbeca cash wambe utwarire athungu bandu boteithia arimi kinda ngirambire gukoeka mucere karia twina kogothe wathira riu gatwira riu arimi mucere uria murarimite wothe mathina aria murari namo ni ndamuninira no riu tungikikura mucere wanja ni uru atwikithie public participation no tigukira gwaku nyomba kiroko ukuga mugwitie mucere wigana ona ndata itu iratuonia kina na andu a marero guti mundu ukamwea kuoya ndata icio tondu korwo ni mokite makoya makuga atiri ikemo yumaga ngonia cigana ona mucoka wa mbere urumire cigana ona wa gatatu urumire cigana ona mabeanage accurate figures to thirikari ino kiria ikite nginya aria mathiururukiirie munene ni andu mamabeni matheri so marathi makabenania mo mateithike at the expense of Kenyans. Nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elijah aranjĩra twambe tũikirie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkaihere mĩtambo-inĩ. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 ũapply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax. Tiki. Chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. No mwendwa, ĩ iroto ciaku nginya mathomo maku, mwendwa thĩna ũyũ ndũgũthira na mũthenya ũmwe. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcoke mbaria. Niĩ ndirabatara wakiri. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mbere ya tũcokereirie ndereti-inĩ itũ, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Theuri, mwaro nĩ waku. Muno na uranyamukira wega kuma thoko-inĩ ya Open Air Market guku ni tauni ya Nyĩrĩ. Na kiumia kĩhĩtũku minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ akorirwo akiuga atĩ thirikari ya Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri nĩgetha kũnyihia kana kũgeria kũnyihia kũrehe mũcere nĩgetha gũkorwo kwĩna mũcere wa kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani nĩ arĩmi a mũcere matũra marĩa makũragia mũcere, na mũthenya wa ũmũthĩ ngiranĩria na arĩmi kana na arĩa makoragwo makĩendia mũcere thĩinĩ wa thoko ĩno ngogenani na mwonjorithia ũmwe ya hoguo thũgũrĩ ya mũcere ĩkoretwo ĩhana atĩa mahinda-inĩ maya kwĩna mũcere ũtarĩ kana ũtarutwo nja wa bũrũri? Thũgũrĩ wa mũcere wa bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩrĩ sawa tondũ nĩ twahota gũkũria arĩmi aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi rĩrĩa kwĩna mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ thogora ũkoragwo igũrũ kana gũkoragwo thĩ? Thogora ũkoragwo ũrĩ standard, atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ afford kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi watho wa minister kana thirikari kuga nĩ kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri, no na ũndũ ũcio ta gũteithĩrĩria kũgũithia thogora kana gũteithĩrĩria thogora wa mũcere kwagĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Thirikari kũrehe mũcere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuga atĩ thoko ya mũcere ĩkorwo ĩrĩ flooded, koguo mũcere ũgwe wagĩe na market njega. Na inyuĩ ta onjoria no mũkorwo mũkĩenda thogora kana mũcere ũrĩa ũrakiuma nja wa bũrũri kana thirikari yambe ĩgũrĩre onjorithia arĩa makĩrĩ kana arĩmi arĩa marĩ na mũcere? Ngemi ciumaga na mũciĩ, koguo nĩ mambe magũrĩre arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ mũcere nĩgetha mahote gwĩkũria na mũndũ ahote kwĩjitegemea with the ready market in the country. Thengi muno. Ũcio nĩ uge wa ũmwe wa mwonjorithia thĩinĩ wa thoko ĩno ya Open Air Market akiuga thirikari ĩbatiĩ kwamba kũgũrĩra arĩa makĩrĩ na mũcere thĩinĩ wa thitoo cia gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ĩkinyanĩrie ikinya rĩa gũkorwo ĩkĩgũra mũcere kuma nja wa bũrũri. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia mwaro studio niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Nĩ ngatho mũno Theuri nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari acio a Nyĩrĩ. Bwana mũnene, no nyende ũtwĩre toria tũkwĩragwo hau kabere, minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ arakorirwo akiuga atĩ mwena wa Mwea kana mũcere ũrĩa ũrakũrio icigo-inĩ itiganĩte iria ikoragwo igĩkĩrĩra ũrĩmi-inĩ wa mũcere nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũcere ũrĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩra ta bũrũri. Noguo nĩ kuga atĩ na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene atĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku nginyagia rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrehe mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra ndeto ĩno nĩ ya ma? Nĩ thirikari ĩno nĩ ya mabeni, na ngwĩciria ona arĩa mabeo itĩ marũmagĩrĩra o mabeni, tondũ ũngĩthiĩ kũrora wega Pindi ya Muthure Muigai wa Kenyatta nĩrĩo abingũrire market ya mũcere na akiuga pande ĩgũragwo nĩ KNTC kuma ciringi 85 nginya 90, market ĩgĩũka ĩkĩbingũka. Koguo ndangĩtuĩka atĩ nĩ ekũrete mũcere bei ĩgwe na Muigai wa Kenyatta ũrĩa ekĩte augĩte corporations kana mathukuru na kũrĩa kũngĩ makagũraga mũcere wa Mwea. Koguo mũcere wa Mwea warĩ na market. Koguo na nĩkũ kũ mũcere umaga nja, mũrĩmi ndeigagua ena ruo rũnene tondũ nĩonaga mũndũ wa kũmũgũrĩra mũcere wake. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na market. Ndangĩkiuga atĩ mĩaka 3 mĩthiru, mwaka ũrĩa una thĩna mũno nĩ kuma last year nginya mwaka ũyũ nĩ twagĩte, tondũ nginya KNTC tĩmbe mbeca cia kũgũra pande na gũtirĩ na budget. In fact, ta njĩra budget ĩrĩa ĩrathomirwo kana kuona budget ya kũgũra mũcere, gũtirĩ na budget. Nĩ kuonania ona mũcere ũrĩa rĩu maroka kũgũra mũcere wa MRGM ũrĩa mũkonyore nĩ kũringĩrĩrio mararingĩrĩrio nĩ atongoria arĩa tũthurĩte ta senator na women rep, nĩmo marageria gũtindĩka mageria kwa ministry. Gũtirĩ na budget ĩbo ya kũgũra mũrĩmi wa mũcere Mwea. Koguo takorwo no gũke mbeca cia pande cia kũgũra pande pande ĩrĩa ĩkũrĩa MRM na tondũ nĩ nyingĩ mũno igĩtwo nginya kũu nja, mũcere ũngĩũka ũkĩbingũka na metikire maseti mbei toria yekitwo nĩ thirikari ya Muthure Uhuru wa Kenyatta. Maseti kuma ciringi 85 nginya ciringi 100 per kilo. Mũrĩmi wa mũcere angĩkorwo e comfortable tondũ nĩ agũkĩbota kũgũra ka fertilizer, so abote gũtwara mwana cukuru na abote gwĩka kaũndũ kangĩ. Koguo twĩna mũcere thito, mũcere twĩnaguo mũingĩ thito, and I can challenge Inoro muke mwike program tumutware kuu MRM muone mucere ũiyũrĩte ũguo wĩ nginya nja kũndũ na mbura ĩngiura ũngiurĩrwo kũu tondũ mathito nĩ maiyũru. Yes. Bwana Njogu, na kwanyu nokuo noguo maũndũ maikaire? Tigo kũ mathito mau marero ona mĩciĩ-inĩ nĩ andũ aingĩ nĩmeyakĩire tũthito twa ngoro ũrarĩ maĩka 5 kwambata, koguo mĩcere ĩrokuo. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wa minister ĩ no gũkorwo na ndena ũru, no nĩ kũhenia arahenio nĩ arĩa marenda gũthũkũma na ndũĩ na mũcere, tondũ ugĩte nĩ 20% ĩ nĩ thito irĩkũ ũrokire gũcerera ũrona mũcere ũrĩa wĩigana nũ ũratũmĩte aga kuoere ndata. Arĩmi acio rũga marĩmaga marĩmĩte 20% mũrĩmi ũcio nĩwe ũkũthuraga. Thirikari ĩno ĩkathi kũthurwo nĩ Pakistan na mabũrũri acio ĩrathi kũgũrĩra mũcere, yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrera mũrĩmi wao mbere, tondũ ũrĩa wakũra nĩ mũrere nĩ mabũrũri mao, akabeo bataraica, akarĩmĩrwo, akarutĩrwo wĩra wothe, mũcere ũkagũrwo nĩ thirikari, cost yake ĩkarutwo, akanengerwo mbia. Japan na China mũrĩmi arĩmaga mĩaka 4 agatiga ũrĩmi wa mũcere nĩ ũrĩa wĩna goro. No gũkũ ũrĩa ũrathiĩ ũrĩmĩte na mbere noguo marakomborithia makendagia mĩgũnda magĩkomborithagia nĩ mathĩna arĩa maragererio nĩ thirikari. No ti thirikari ciothe, thirikari ĩrĩa ĩratũbinyĩrĩirie biũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno, nĩ ũndũ wa kũnyitana na mburũka iria iringĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka thirikari na arĩmi. Bandũ ba mecirie wagĩrĩru wa mũrĩmi marathire gwĩciria wagĩrĩru wa mburu, nĩ tondũ mburũka ici i system-inĩ na nĩ bingo kũrakiethwo mbeca cia campaign, to nginya ikiethwo na makĩki mbaki na andũ ikuma na kũu, no mũrĩmi ũrĩa nake woraga ĩ nake ũrenda akarorwo nũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩna thĩna. Harĩ kaũndũ gekũhutĩtio mwena ũrĩa na no ndaigua na kũu thutha tũkĩrwo tũrie kĩũria kĩu, ũhoro wĩgiĩ mũcere ũrĩa umaga mwena wa Mwea. Kũrĩ andũ makoragwo makiuga atĩ mũcere ũyũ nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũgĩtukanio na ũgakorwo atĩ ũratukanĩrio mwena wa Mwea. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩhanĩka? Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na ũrutithagio nĩ thirikari, tondũ nĩyo ĩtĩkĩria mũcere ũrĩa wa nja wĩna raithi kũrĩ andũ arĩa mateithĩtio nĩ thirikari ciao ũke wagĩũka ũtigũka nginya Mwea, makagũra ũcio witũ mwega magatukania, no matukanagio makĩonekaga na kuona department ya thirikari ĩtagwo KEBS ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka gũtũrorera mũcere na qualities. Wone ko ta rĩu kwĩ hingo twarĩ bingo ya Kibaki meko ũguo twathire tondũ ndarĩ chairman wa arĩmi wa MRGM, twatwarirwo nĩ Njerũ ũrĩa warĩ minister, tukikora Kibaki twaria nake gwatũmirwo KEBS magĩthiũrũrũka na ma supermarket mũcere wothe mũtukanie nĩ tũrakĩũmenya ũkĩnyitwo na gũkĩamba kũrũgama kaũndũ karĩkũ. No rĩu aya thĩna nĩ ndũngĩthi kwetha kĩndũ na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩte, Tondu ame thirikari no marathukuma na mucere uyu koguo no ngimera KEBS irute wira ti kuburirwo thimu igirio mero matige ki arimi acio makue matina bata. Aha, nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ uge wa arĩmi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũcokie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, nĩgetha akorwo agĩtũ kana makorwo magĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Mũcoki. Thengi muno Wambui, na ithuĩ tũcokererie mũkĩro ũyũ wa studio. No o tũgĩthiĩ na mbere na ndereti nĩ tũgũkorwo na mũtaratara wa ũrĩa ũrĩmi wa mũcere ũrĩmagwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwerekeri witũ nĩ ũgũkorwo agĩtũthakĩra mũtaratara ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagĩrwo. Ririkano twanjĩrĩrie nacio mbere ya tũthiĩte na mbere. Mũcere nĩcio irio iria irĩagwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa mbembe na nginya ngano. Ũkũria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gĩcunjĩ kĩa 45, gatagatĩ ka 40 na 45 harĩ igana. Ũguo gĩcunjĩ kĩnene gatagatĩ ka 75 nginya 80 nĩ mũcere ũrĩa tũgũraga kuma nja ya bũrũri. Nĩ ũkũragio icigo-inĩ itiganĩte iria tũgũkorwo tũkĩrora kahinda gatarĩ haraya. Mũtaramu witũ nĩ ekũgwetete mwaka mũhĩtũku twagethire tani 190,091, 91, na iria tũkoragwo tũkĩrĩa nĩ makĩria ya tani mirioni 1.2. Tũkorwo tũkĩrora kĩrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha mũcere ũcio ũkorwo ũkĩgacĩra makĩria. Mwea nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩũĩkaine na ũrĩmi wa mũcere, no ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũkĩrĩmwo mĩena ya Ahero, mwena wa West Kano, na icio nĩ tani iria o gĩcigo gĩkoragwo gĩkĩruta kana gĩkĩgetha. Mwena wa Bunyala, South West Kano, mwena wa Bura, Tana na nginya Lower Kuja, ona gũtuĩka icio no imwe cia icigo iria tũtarĩirie cia kũrĩa mũcere ũkoragwo ũkĩrĩmwo na gĩcigo kĩnene. Koguo rĩrĩa warĩa mũcere ũrĩmĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũkoragwo ũkiuma imwe cia icigo icio, ona gũtuĩka Mwea nĩkuo gũkũragio mũcere mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mheshimiwa, ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhutia mũrĩmi wa mũcere mũno, na arĩmi mwena ũrĩa ndaigua magweta ũhoro ũcio, na ti mũcere tu, nĩ magetha hakuhĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũkaigua arĩmi a macani nĩ marateta igũrũ rĩa barabara, arĩmi a kahũa nĩ marateta, arĩmi a waru kũrĩa Nyandarua matũraga mateta igũrũ rĩgiĩ waki ũyũ wa barabara. Nĩ kĩĩ kĩngĩkwo nĩgetha o ũrĩa tũrekĩrĩra harĩ waki wa barabara iria irakwo mĩciĩ-inĩ mĩnene ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ, ona ũrĩmi ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa twĩkagĩrĩra barabara ici nene cia kĩbũrũri? Wa mbere mũcoki, nyambe njuge thĩna ũyũ ũrĩigua wa ũrĩmi, nĩketha ngwĩciria nĩketha thikĩria makorwo magĩtwerewa, nĩ kũroneka ta kuona kathĩna ga kũgeria kũbinyĩrĩria arĩmi mothe across the board. Nĩ ta rĩu arĩmi amwe nĩ manegana nĩ mũcere, na ndũkĩrĩ nyaga nĩ tũkũragia macani, ũkĩigua arĩmi macani makĩnegena. Mũgũri wa macani atinagio magoti 42 rĩrĩa mambĩrĩria kũbũthĩra system ĩyo. Ũrĩigua arĩmi a kabũa makĩrega DSS, nĩona kuona DSS cia kũra cooperatives na maũndũ ta acio. Ũngĩthiĩ kũrĩa arĩmi me iria, nĩ warikana magite iria makandamia ĩno nĩ magirio kwendagio na nja, na warikana mawingũrĩrwo magũrũ ciringi 30. Makondobia nĩ ndĩronete memwe gĩtuĩka rĩu nĩ mekũgirio marutage maguta, matikendagi ikondobia rĩrĩa kũrĩa nĩ kuona kaũndũ ta gakoretwo gakĩthiĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũcoki, nĩ waigua kĩrĩa gĩtũmaga mũcere magũre na nja na ũke wendio na raithi nĩ ũndũ wa cost of production. Cost production ya mbere rĩ nĩ infrastructure ĩngĩkorwo ĩ njũru, no nginya goro thogora wa indo ithiĩ mbere, thiĩ igũrũ, na indo ta fertilizer iria iraga na maũndũ mangĩ tacio nĩguo maũndũ ma ũkuithia. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ona barabara ikĩthũkaga tũna thĩna between the different levels of government. Nĩ warikana nĩ kuona cira ũkoretwo kuo arĩ kĩrĩa road maintenance levy, na schedule ya gatiba yugĩte barabara nĩ cia county na national government. Ũguo nĩ kuga kuona highway cia Kenya, kuona cia town iria cikoragwo nĩ kura, kuona kera roads iria cia rural, na kuona county roads, on farm roads kana barabara tĩri witũ kũrĩa gũkũragio mũcere ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo i cia county, ona akorwo mũrĩmi wa mũcere nĩ arĩbagio nĩkĩo athondekerwo barabara icio. Mbia icio ndĩruga nĩ imwe iria irorire. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũcoki, thĩinĩ wa formula ĩrĩa njerũ ngwĩciria nĩ waiguire ndarĩ chairman wa the 12 smaller counties. Rĩrĩa tuonire county iria nene ciambĩrĩria kũgaĩrwo mbia, nĩ ira benefit na muga population at population density. Ũguo nĩ kuga Kĩrĩnyaga ta rĩu ũngĩthiĩ Mwea kũiyũrĩte andũ rita, no matirauga andũ per square. kilometers muga population kuge county kira kinene ta Mandera ona mundu umwe angirugama abo ucio ungi arugamite ta kirima o tauni mekuoneka maro ingi iyo ni mabuthagira makabuthira kindu gietagwo yari population na kindu gietagwo geographical area. Geographical area yarutitwo ku land size formula ikithondekwo marutire land size geographical area niki tondu andu aria mene iria ta Kithumo, andu aria mene iria ta Turukana, andu aria mene iria ta Mombatha ni manegenire koguo mekirwo geographical area makerombia mekirire nginya iria ripati ya geographical area nikio mathengirie land size. Tweka mathabu ithuĩ matũ kaunti tũrĩa tũnini ta Kirinyaga Kina Embu na Laikipia tukiona ni kwareta thĩna, so tukiform tukireta kindu gĩtagwo affirmative action ya 4.6 billion iria ringirire kindu gĩgwĩtwo iria ringirire thĩinĩ wa formula ĩrĩa rĩu ĩkũthiĩ for another 5 years. Ũguo nĩ kuga atĩa kaunti ya Kirinyaga ndongoretie kamĩtĩ ĩyo nĩ twambũrio formula mbere ya kũruta wĩra mwaka ũyũ nĩ kaunti ya Kirinyaga ĩna extra milioni 700. Ũũ nĩguo nderire ngavana wa igũrũ na nĩ ngũmũririkania mbeca icio nuthu rĩ ni acige kando te mbia ararĩ nacio ndauga ikuthi kwa mĩcara athiĩ ambe athondeke barabara cia mũcere cia Mwea tondũ nĩ ndĩciethete tondũ ni to kwaria kwaria kũrĩa njurũrĩte njarĩte nĩ ũndũ wa barabara cia Mwea nĩ njĩkĩte na ciĩko na ngacukuma mbia na tukimenya ũrĩa igũkinya milioni 700. Ici ingĩ igũtigana nĩ aciĩtware mathibitarĩ-inĩ maitũ na cukuru citũ cia ciana cia ICD. Mũcoki ndĩngĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa arĩmi mamwe manegena nĩ barabara no ciaragĩrĩrio na nĩ ũndũ wa kĩeva mũno tondũ ũngĩrora nginya ta rĩu wona chairman wa barabara thĩinĩ wa mbunge nginya ya kĩbũrũri umĩte Kirinyaga nĩ ũndũ rĩngĩ ndumĩte gũkoragio mũcere rĩu ndakĩendaga kũmenya ni ndĩ mũndũ ũmwe ũthomete na mũcere na mũthuri ũyũ nake ona Njogu bara nĩandeithĩrĩirie mũno bingo rĩu arĩ chairman wa kĩrĩa wa RMGM koguo ni ndĩ mũndũ ũmwe beneficiary na cooperative society ũrĩa irutaga nĩ ũndũ wa gĩthomo gitũ na nĩkĩo wonaga ngĩaria. Mũcoki reke ngwĩre mũrĩmi wa Mwea rĩ thĩna ũngĩ akoragwo naguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo irrigation act. Act ĩyo rĩ ya designate ya okire ke designate mũgũnda wa mũcere na ũrĩmirwo mũcere ndũmwĩtĩkĩrie kĩwatho kũrĩma kĩndũ kĩngĩ kũu na nĩkĩo onaga kĩwatho na ndũngĩaka kuo ũmũthĩ ũthiĩ andũ aitũ Mwea tũmathikaga kaburi ũngĩnjũria ta rĩu ũthiĩ ũnjũrie kũrĩa ndigĩte guka ndĩngĩkuonia tondũ tũburi nginya nĩtũiyũrire na kaunti ĩtĩrĩ yagũra tũngĩ. Mũrĩmi wa Mwea nowe mũndũ ũrĩa atũraga takuo atũraga taũni na ũngĩmũria no makwĩre ũguo nĩ ũndũ ũkorwo kuona watho rĩu rĩrĩa warega kũgũra mũcere na wĩkĩrire mũrĩmi watho no akũririe mũcere thĩinĩ wa maeka make rĩ ndangĩbota gũkũria kĩndũ kĩngĩ ũrenda arore kũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ nyonaga makĩũria akorwo mũcere nĩ ũrona tora mũno ngĩmũrenda gũkũria kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ ti kwenda nĩ watho twĩkĩrĩirwo na koguo ithuĩ tũkoragwo ngombo wa bũrũri ĩno mĩgũnda ya mũcere tiga namba gũtĩ taitũ koguo mũgũnda ũcio ona ndũngĩendia na kuma mĩaka ĩyo rĩigua mheshimiwa Njogu akiuga 1957 andũ nĩ maciaranire ndagĩka ĩno ona ciana ndũngĩ ũngiuga nĩ gũciatũrĩra mĩgũnda eke icio mũndũ akoragwo nacio nĩ 3 kana nĩ cigana eke 4 ũngĩatũrĩra ciana cigana irĩme na mũgũnda ũyũ tĩmwĩtĩkĩrie gwaka koguo icagi iria cia designatirwo nĩcio mũngĩaka rĩ na ũcio mwakaga akorwo ti gũthiĩ mũgũre kũndũ kũngĩ koguo nĩ mathĩna makoretwo mekuo ngauga county cia mbere nĩ ciaberire nĩ ikoragwo iberite na ndĩkuga county ciothe nguga county ya Kirinyaga tondũ tene gwakorwo na kĩndũ gĩetagwo agricultural mechanization program ũmũthĩ ũkoragwo na mechanization program thĩinĩ wa county tondũ Kirinyaga 99% tũkoragwo tũrĩ arĩmi mũcoki either nĩ mũcere tũrarĩma either nĩ kabwa kana nĩ macani nĩ ũndũ wa kĩeva ũgakoraga ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiĩ ũrũgame uge kũna tũragĩte 10 kana 15 kana kĩbaũ thĩinĩ wa kaunti ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga itwarĩtwo Mwea nĩ ũndũ wa kũrĩma harvest icio rĩigua nĩ ikoragwo ikĩnyibia wastage ya mũcere rĩrĩa iraketha program icio rĩ gũtikoragwo na ngavana makĩrĩ o kuo na mbia no iragĩũka bau bangĩ mũcere ũyũ mũcoki ũrona ũkĩgũrwo 500,000 metric tons nĩ katero iragũra ĩno yatuĩkire mbiacara o tene mũcere gũkũ ndũkambĩrĩrie nĩ mũndũ ũgũragwo nĩ ũndũ nĩ wanyiba gũkĩna mũndũ ũrĩa ũrĩigua akiuga mũcere gũtirĩ ũgũragwo tondũ nĩ mbiathara ya andũ atare marenda gwĩtongia naguo koguo na njĩra ya gwĩtongia naguo nĩ atĩrĩrĩ reta mũcere ũyũ bũrũri-inĩ rĩrĩa wa Mwea ũtemũgũre ũcoke wakinya tũkĩgũrana wa Mwea rĩ ũrĩa ũrĩcoka kuma ũthiĩ mathitoo-inĩ rĩ gũtiramenyeka nĩ wa Mwea kana ti wa Mwea coincidence ĩkwo atĩ mũcere wa Mwea rĩu marathi na marakua pick up 2 rori 2 tiandĩrĩgire kuona 2 cia mburu iragĩrĩte mũcere no thirikari ĩngĩgũra mũcere ũrĩa wothe wĩna arĩmi rĩ mũrĩmi no akorwo na thĩna na mũcere kuma na nja tũtikorwo twĩna thĩna na ũguo nĩguo ũiguire ndauga atĩrĩrĩ iria rĩa ng'ombe wendagio ũkamĩte ũmũthĩ ũyũ tũtingĩaba thirikari ĩngĩgũrĩte mũcere wa Mwea na ĩgũre wa Mbura na rwa Kunja na kũrĩa guothe ũgũragwo mathiĩ mĩige thitoo Uria megwika naguo tutingĩenda kũmenya matũtige tũkĩrĩma. Thirikari ĩno ona mangĩtũgũrĩire mũcere tũgakorwo nĩ mathiĩte naguo, mũrĩmi nĩ angĩrabata kwĩgũrĩra fertilizer. Impact ya ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, mũcere ti mũgũre ũthito cooperative nĩguo fertilizer ĩtĩno ka subsidized fertilizer 2500. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũthiĩ kwetha rũni kana athiĩ akathiĩ agakobe nĩketha agũre fertilizer ya goro oke arĩme. Koguo cost of production ĩno tũrauga ĩgathiĩ na mbere kũthiĩ na igũrũ. Ndagwĩrire India mabago fertilizer, mbegũ, na nginya wenda kũbũra maĩ kuma rũĩ arĩa marenda kũrĩma kũndũ gũtena ta Mwea, tondũ gũkoragwo Mwea nĩ gwĩkoragwo gũkĩna ndamu yakirwo na ndũĩ, ũkathiĩ ũkabeo mbia. Thiva damu yakagwo yake tondũ nĩ ũraigua arĩmi rĩu nĩ mena ratuni ya mbere na ya kerĩ. Mũcere mũcoki wa mũcoka watema mũcere waketha nĩ ũmenaga rita rĩa kerĩ ũkethe, rita rĩrĩ ũrameriragia, rita gatatũ ũrakethwo. Ũguo nĩ kuga mũcere ũrabanda ũgakethwo mĩita ĩrĩ, rĩu ũrakethwo mĩita ĩtatũ. Angĩkorwo thirikari ĩtiarĩka wĩgũra ĩ, kana vision ĩyo yarĩ kuo ya Uhuru ya gwaka ndamu rĩ, tiyo thirikari ĩnene nayo, tondũ rĩrĩ bata wa thabuni nĩ mũbũyũ nĩguo njugaga. Angĩkorwo nĩ watwĩra tũgũre tũkũrie mũcere na nĩ twakũria rĩ, na ndũnatũgũrĩra ĩ, ũrakenda atĩa nĩ ithuĩ? Na nĩbo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa thirikari ĩno tũnayo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ĩkĩaria ũhoro wa food security, na nĩkĩo ũrona marauga ũndũ ũkoneka ta matararia ũhoro wa ma. Ta rĩu ũngĩkinya vandũ ũtwĩre nĩ ũrenda gũkorwo kwĩna food security, no fertilizer subsidized nĩ waremwo nĩ gũtũretera kĩrĩa twakũria, nĩ waremwo, ũcoke uge nĩ ũratwakĩra mathoko, ũratwakĩra mathoko makwendagĩria ũ. Thengiũ mheshimiwa, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũhĩndĩ, ngwenda njũke kũrĩ we, tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na to ũrĩmi wa mũcere, nĩ ũrĩmi nginya wa mĩmera ĩno ĩngĩ rĩ, ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa marĩmaga, tũngiuga nĩ arĩmi serious thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũngĩrora mũrĩmi ũkoragwo na ng'ombe, mũrĩmi ũcio ena ng'ombe kuma 50 gũthiĩ na igũrũ, mũrĩmi ũcio ena macini ya gũkama. Ũngĩrora mũrĩmi ũrĩmaga nyanya, mũrĩmi tũngĩta ona atakinyĩte gĩkĩro kĩa large scale, tũmwĩte medium, mũrĩmi ũcio arĩmaga na kĩndũ twĩtaga greenhouse, koguo ndehokaga mbura. Mechanization nĩ ĩngĩrehwo atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na tũhũthĩre macini cia kĩrĩu nĩgetha tũgacĩrithie magetha no tũnyihanyihie cost of production, tondũ tuonire haha nĩ hatagĩrĩria arĩmi na gĩkĩro kĩnene? Aya, thengio mũno mũcoki nĩ kĩũria kĩu. Rĩu ĩ, ũrĩa nguga, ona hakinya nĩ kũhũthĩra macini ati nĩ tondũ wa mũcere, hau ona nĩ ũthiĩte haraihu mũno, tondũ ta rĩu arĩmi aya nĩ mauga ũhoro wa MRGM ta cooperative, na senator nĩ akiuga ona thirikari ĩngĩũka ĩgũre mũcere wothe, ũrĩa ĩgũthiĩ gwĩka naguo nĩ we nĩ wendia ta mũrĩmi ũtigwo ũkĩrĩma. Mũcoki, nĩ njikarĩte bũrũri wĩtagwo Switzerland makĩria ya mĩaka 5, na kũrĩa nĩ bũrũri mũtongu mũno. Nĩ mũkĩiguaga hĩndĩ thaa ingĩ nĩ kwĩragwo mbeca cia iyo itwaragwo mabũrũri ta Switzerland ikaigwo kũu. Rĩu ĩ kũu ĩ, Switzerland nĩ bũrũri wa arĩmi, na mũno arĩmi a iria, na kĩndũ kĩmateithĩtie mũno no nĩguo wonaga mabũrũri mangĩ maingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ cooperative. Na reke ngwĩre bata wa cooperative nĩgetha rĩu njũkĩhe kĩũria kĩu. Mũno mũno ti kũrehe na arĩmi kwendia, nĩ kĩndũ twĩtaga gũthondeka value chain. Value chain nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuma mbegũ ĩrĩa mũrĩmi agũrĩte nginya ũhoro ũyũ wĩgiĩ bara, nginya ũhoro ũyũ wĩgiĩ cost of production, angĩkorwo nĩ kũgũra fertilizer na kĩ, nginya thoko, ũhoro ũcio wothe value chain nĩho kĩrĩa yũkagĩra ũhoro ũyũ wa cooperative. Rĩu reke ngwĩre na arĩmi a mũcere, ta rĩu ĩ, kũrĩa ta rĩu ũngĩrora bũrũri wa Switzerland, ngũhe example ĩngĩ, ũkoraga gwĩ cooperative igĩrĩ nene. Ĩmwe ĩtagwo Coop Society Cooperative, nĩ kuga Coop, na ĩngĩ ĩtagwo Migros. Nĩ igĩrĩ, nĩ cooperative. No ũrĩa mekĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ wa iria, ona harĩa magũraga irio cia ng'ombe, ona nduka icio nĩ cia cooperative. Atĩ niĩ ingĩoya 3,000 ndathiĩ kũgũra ngonia ya irio, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, he 3,000 ĩ, ona haha ndĩragũra irio ĩ, 3,000 no ikanjokera in one way or another, tondũ no ya cooperative. Na mũrĩmi ũyũ ũngĩmũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩ, nĩ watwĩra senator, ũgakora kĩndũ kĩraurĩ 2,500 nĩ gĩoka 7,000. Ta rĩu mũrĩmi angĩmenya wega ati ndagũra fertilizer ona goro hanini gũkĩra mwaka ũrĩa ũrarĩ ho, no fertilizer ĩno ndagũra Onayo kambuni ĩyo nĩ ya cooperative, atĩ nĩ ngaheo dividend kuma fertilizer ĩyo ndagũra, he mbeca ikanjokera, ndingĩkorwo ndĩna thĩna. No rĩu haha hena thĩna, tondũ rĩ, mũrĩmi aragũra fertilizer, he fertilizer ĩyo aragũra gũtirĩ ciringi ahũthĩrĩte he fertilizer ĩkamũcokera. Nĩ araruta igoti rĩa gũthondeka bara, no bara ĩyo ndĩramũteithia. Kwa hivyo aruta transport, gũtirĩ ciringi arutĩte he transport ĩkamũcokera. Ena thoko, thoko ĩno ti ya cooperative, nĩ kuga ciringi ona ĩmwe arahũthĩra thoko gũtirĩ ciringi ĩkamũcokera. Rĩu hau nĩho ũhoro wa cooperative ũrokĩra. Kwa hivyo ũtanauga na ũhoro wa macini na indo ta icio Cooperative iheo hinya. Iheo hinya, nigetha tũmĩtaga na economics vertical integration. Ũgakora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrahũthĩra kũ produce mũcere wakwa, cooperative ingĩheo hinya, nĩ kuga maũndũ maya ndĩragũra mothe ndĩrateithĩka na njĩra igĩrĩ. O ciringi yakwa ĩmwe ĩrathiĩ kwĩ cost of production, ciringi ĩyo no ĩkanjokera, tondũ indo ici ndĩragũra ta rĩu ĩ, kũrĩa nĩ ndakũhe example. Ta rĩu he bengi Switzerland ĩtagwo Migros. Bengi ĩno ĩ ĩyũnĩtwo nĩ cooperative ĩtagwo Migros. Kwa hivyo ningĩthiĩ bengi ndĩ mũrĩmi, njĩke transaction ya 10,000, nengwo ciringi 50. 50 ici ndarengwo, tondũ ndĩrĩ o shareholder wa bengi ĩno, no ĩkanjokera December meka dividends. Na hau niho senator arauga atĩrĩrĩ, tũhe cooperative hinya, tondũ rĩu ona charges icio iraigua DSS na kĩ, mũrĩmi the reason aranegena nĩ tauga atĩrĩrĩ, DSS charges icio we ta mũrĩmi tigagũcokera, tondũ ndũramenya no ũra benefit na charges icio. Nĩ gũthondeka cooperative, tondũ ona thaa icio tũngĩkĩrehe macini, tuĩke mechanized, tũrehe greenhouse, mũcoki icio ũranjĩra, na niĩ ndagũra greenhouse na ngũre spray na ngũre pesticide na ngũre indo icio ciothe, tũtirahotithio ta cooperative gwĩka maũndũ macio. Mbeca icio irathiĩ kwĩ andũ aingĩ, ititeithia ũrĩmi. Haha nĩ kũ empower cooperative, nĩgetha cooperative ici mũrĩmi akamenya atĩrĩrĩ, he ngiri ciakwa igĩrĩ ndĩrekia he cooperative, he mbeca iranjokera ta dividend, tondũ cooperative ĩno niĩ ndĩ shareholder. Thank Na hau you. nĩho roho wa cooperative ũkagĩra. Asante sana. O tũgĩthiaga na mbere, ningĩ twaikara twĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ, tũthikĩrĩrie uge wa onjoria, endia na nginya arĩi a mũcere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, tũnyitane na Wacuka wa Kĩarie, na thutha ũcio tũcoke tũikĩrie Wacuka, angĩkorwo nĩ ũratũigua, tũtarĩrie marĩa wĩnamo. Cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi M Bulbul. Guku ni gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na thigithigi thũgũrĩ-inĩ wa mũcere, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a onjoria gũkũ, na nĩ megũtũtarĩria hihi woni wao nĩ ũrĩkũ. Tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria. Tũrona thirikari ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩruta mũcere bũrũri, kana kũ import mũcere kuma thĩ cia na nja. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Well, mwirore wa Inoro, amarĩtwa njĩtagwo Paul Kamau, mũhũri wa biacara Mbulbul. Na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari thaa ici yagĩrĩire kwanza kwamba gũthondeka ũrĩmi gũkũ mbere ya kwamba gũthiĩ kũgĩra indo cia na nja, nĩgetha ĩkũrie mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ rĩrĩa ĩragĩra indo na nja nĩ mũrĩmi wa gũkũ ĩranina hinya. Koguo yagĩrĩire kwamba kũrora ũrĩmi wa gũkũ, ĩnyite mũrĩmi, ĩmenye ũrĩa ĩkũmũteithĩrĩria, nĩgetha ona mũrĩmi ahote kũgĩa na kĩndũ mũhuko-inĩ. Na hihi thũgũrĩ wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũhana atĩa? Thogora wa mũcere nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno, na rĩngĩ ũgakora indo ici iroima na nja nĩ iroka ikahũra cia gũkũ igũrũ, na warora ũkarigwo nĩ atĩa, tondũ indo icio wa mbere nĩ irakorwo ina ngarama, na cia gũkũ nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ina raithi. Koguo nĩ wagĩrĩire kwamba kũnyita mũrĩmi wa gũkũ guoko, nĩgetha onake akahota gũteithĩka na akahota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa gwĩteithia. Kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ thirikari nĩ yaremerwo nĩ kũnyita arĩmi a gũkũ mbaru, ĩgakorwo wĩra wa na nja nĩguo ĩranyita mũno. Nĩ kũrika hĩndĩ nginya gwatuĩkĩte thamaki nĩ ikũ-importwo kuma China. Koguo hena thĩna mũnene mũno, matiramenya thĩna ũrĩa ũrakora mũrĩmi, na magĩrĩire gũthikĩrĩria mũrĩmi nĩgetha mamenye mathĩna make na mone mangĩmũteithia atĩa, handũ ha kũ-import indo na nja, tondũ wa import indo na nja nĩ mbeca ũratwara na nja na ndũrateithia mũndũ wa gũkũ. Jina ni Jared Makori Moseti. Mimi ni mfanyabiashara kwa mji huu wa Pool. Na hii swala ya kuimport mchele sioni kama kwangu, kwa maoni yangu, inaniingia vizuri, maana tuko na wakulima wanalima mchele hapa, so ningependa serikali ipe kipaumbele wakulima wa Kenya. Ndĩ mũikari wa gũkũ, nĩ ndĩrona hanini nĩ tũrahinyĩrĩrio, tondũ ithuĩ nĩ tũngĩenda indo citũ iria cirarĩmwo itũra ritũ kana bũrũri witũ cituĩke cia gũtũteithia, tondũ nĩ tũrona he handũ tũrahinyĩrĩrio ta arĩmi. Na twahinyĩrĩrio ta arĩmi rĩ, nĩ tũngĩhoya bũrũri witũ na Thirikari itũ ĩhote gũtũnyita guoko tũhote kũgĩa na hinya wa kũruta wĩra, tondũ rĩu rĩ nĩ maratũtema moko rĩrĩa maratuĩka nĩ marĩrutaga indo kuma bũrũri wa nja ũkarehwo bũrũri wa Kenya na ũroka na bei ya igũrũ, na ithuĩ tũrenda, ithuĩ twĩ ta arĩmi nĩ tũrenda kũnyitwo guoko nĩ bũrũri, nĩ tũrenda kũnyitwo guoko nĩ mũtongoria witũ, nĩ tũngĩmwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene tũtĩikaria gũkũ twĩ ta arĩmi mũtuĩke a gũtũigua na kũigua makaya maitũ na kũmenya bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũkũ nĩ gwitũ, na kĩrĩa mũrathiĩ kũgĩra kũu nja nĩ tũrarĩma na twĩ nakĩo. Mwĩroreri wakwa, ũcio nĩguo uge wa aikari a M Bulbul, na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera. Gũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma M Bulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Njĩtagwo Grace Wanjirũ na ngoragwo Mĩrĩrandi no wĩra ndutagĩra Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi through TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle, akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega, na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na nĩkahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Rũhonge rwa borithi kwĩrĩkana nĩruo rũtongoretie harĩ ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ gũka hamwe gwetha kĩhonia kĩa ũnyui mũkĩrĩku wa njohi Kĩrĩnyaga. Hiti na ngarĩ kwagagia aikari hamwe na mahiũ mao mwena wa Loitoktok. Nĩkũrakinya handũ wĩna thĩna mũno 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 mũno, no ndũĩ kwĩragwo atĩ mũthuri ndendaga kwaria mũno mathĩna make, nĩ gũkirĩrĩria. Ta rĩu no ũkorwo na mũtumia mũru mũno tondũ ti othe ega, Nĩ wanyita na nĩ arakũhũra o hwaĩ-inĩ, ũhũrĩtwo wanũrĩtwo, mũndũ wothe mũhũre haha guoko igũrũ. Na arũme kũũrio meyarie kaingĩ nĩguo gwĩthema kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kindu gia bata wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio, mbeca cia wakiri wake nĩngũrĩha. Kahe ndeto ũrĩa kwagĩrĩire. Baba nĩ mũirĩtu mũtumia ĩtarauma na andũ kwa thima na mũno niĩ ndũngĩanyona, niĩ thiaga ngagĩa mathagu. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Itocokereria rĩrĩ ikĩrĩka rĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya uge waku. Mheshimiwa, ndĩrenda kwanjia nawe tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria. Harĩ kamĩtĩ ya mwanya yombĩtwo mĩaka igana na mĩhĩtũku ya kũrũa na ndinoho na mbĩa, no mũno makĩria nĩ yekĩrĩirie ũhoro wa ndinoho. Ũhoro ũcio wakinyĩra? Njuge nĩ gũka kamĩtĩ yathondekirwo nĩ ũndũ wa kũrũa na indo icio iria irokwo ndagĩka ĩno. Kamĩtĩ ũrĩa yekire bandũ bakũthiĩ kwarĩria kũnina ndinoho na mbea rĩ, mathire makĩrĩa mbia cia kũnina ndinoho na mbea. Basically ũguo nĩguo mekire. Koguo gũtirĩ ũndũ wahanĩkire. Aca, matiokire na solutions cia kũnina mbea, marĩire mbeca iria ciarĩ cia kũnina mbea na ndinoho, na nĩkĩo nginya ũmũthĩ tũciĩtaga irumbwa iratũgia. Tondũ mũcoki andũ acio mothe tondũ nĩndĩmoĩ na ndĩkũmagweta rĩ, ũrĩa meingĩrĩte makĩingĩra kamĩtĩ, ũrĩa maumire kĩrĩa maumire mongereire no kiro, no mathĩna maitũ magĩtũtigĩra. Na kamĩtĩ ta icio gũtigũtũteithia tũteithagia, tondũ nĩ ndarĩ kuo bingo ĩrĩa PS Rono okire nĩ ũndũ wa kũraga irumbwa, akĩreta ndawa yetagwo Biograde. Hĩndĩ ĩyo warĩ chairman wa agriculture, thutha wa gũtindĩka mũno agĩũka na ndawa yetagwo Biograde yarutĩtwo kuma kũ extract ya macani. Ndinoho ciekĩrwo ikĩamba ikĩthiĩ toro mweri ta ũmwe, nacio ikiuma inorete o ta arĩa mokĩte gũciĩnina. There was mothe makĩnyitanĩra na mwena ũcio. Mbea rĩ, kwaretirwo mĩtego kĩndũ 50 thĩinĩ wa eka 30,000 30,000 acres gũkĩretwo mĩtego ĩgĩũka ĩkiuga kũrĩa igĩrwo, ona ndĩmenyaga kana nĩ ĩtũraga, tondũ ona gũtĩ instead ĩnyite mbea nĩ kwĩyamakagia mbea, gũtĩ research yekĩtwo nĩ arĩa mokĩte kũnina mbea icio. Gacoka ngauga thirikari kũ maũndũ ĩtonaga. Ũndũ ũyũ wonaga wa kũiginwo arĩmi thĩinĩ wa thikimu iria ikũragio mũcere mũno mũno Mwea nĩ nyamũ ũhoro ũkoniĩ kũnina mbea na kũnina ndinoho, ũgũcoka ũrete kĩndũ gĩtagwo health crisis mũico-inĩ, tondũ arĩmi rĩrĩa matuĩka desperate nĩ kũnina ndinoho na irumbo icio, reke ngwĩre ciokire gwĩkwo research kũu nĩ university ĩmwe thĩinĩ Nairobi, atĩ irĩage ria mũcere-inĩ, bandũ bairie ria mũcere-inĩ ikĩambĩrĩria kũrĩa mũcere, no andũ acio ndũĩ nĩmakiumĩririe tĩ research yekagwo, tondũ kĩrumba gĩtĩ mathagu nĩ gĩkũmbũka kiume kũrĩa ciumĩte icio gĩũke twareteirwo cio no thirikari. Na rĩu ũmenye rĩu rĩrĩa cimba mũrĩmi ambĩrĩria gwetha solution na mĩbaka itũ nĩguo ĩ porous. KEBS nĩ yakomire ndawa iria cia kũraga irumbo ici iruma mabũrũri ma na nja itethime iria iroraga, no kĩrĩa iratũtigĩra nakĩo nĩ makorogoca ciakua thĩinĩ igatiga gĩcero. Ũngĩũria arĩmi amwe no makwĩrĩra matemagwo nĩ makorogoca acio, watemwo nĩ makorogoco nĩ tetanus. Tetanus ino nĩ kũthegwo county government ona ndawa ĩtĩkoragwo. Secondary ndawa icio rĩ, they can be cancer causing kwa arĩmi meitũ na andũ arĩa maranyua maĩ downstream. Koguo thirikari ndĩngĩmĩũria ĩtie kũririkana gacukari rĩrĩa gũkĩire, korwo no ĩrore mbere rĩ, no yone kũna mathĩna agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩ ĩkĩgeria gũtatua. Na second thate, ũrĩ ta senator rĩ, maseneta nĩ kĩĩ mangĩka nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra Uruti wa wĩra rungu rwa thirikari cia matũra kana rungu rwa magavana nĩ ciaruta wĩra tondũ nĩ inyuĩ mũgitagĩra devolution. Mucoki kwiragwo na ndinde kwa maguru ni no ndute wira munene muno tora ndutete bana senator gutwara mbia thiini wa county irute wira na kuragia ciuria iria andu aria angi maretigira kuria tondu tariu ciuria ici wonaga ngiuria tariu statement ciakwa ngithii nginya cia mucere uyu ura ureka ati DSS ciothe ni uguciuga thiini wa senate no uria gwikagwo ni atiriri thirikari ino ri ni te conspire ona worie kiuria kironeka ta gikubutia thirikari mamenya matekite gitecokio ni minister minister muthenya uria ni guka mbunge arege guka wakorwo ni mbeca wangu mwathi mwacirira ta guo ndirauga nyongereire itwariro ngabana cia kuruta wira ikinye gukoria atiriri mucoki ungikorwo mbia ni watara county ri ithithia arimi a mucere na arimi aria angi ri aikorwo ni worie ciuria wagä nä korwo å gä cokerio må cere å rega kå gå rwo nä kä nä ndå barabara itarathondekwo rä minister age gå ka na aragitĩrwo nĩ thirikari ĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka koguo na nĩkĩo onire ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaremirwo na nĩkĩo njaragia tondũ ũrĩa ndatigarirwo rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũcoki nĩ kwaragia na nĩkĩo rĩu ndĩrauga thirikari ĩrĩa tuona ĩbana ngeca ĩtangĩkũnwo ĩtĩngĩruta wĩra nĩkĩo onaga ngĩaria ndĩtena guoya ngamerama tondũ ndĩtangĩaria andũ matikamenya ũrĩa kũrathiĩ na rĩrĩa meigua gũkĩario rĩ nĩrĩo marutaga wĩra. Thank you mheshimiwa, asante sana bwana Mwende. Nawe tũkĩrĩkĩrĩria nĩkĩĩ tũngĩka ta bũrũri nĩgetha mũrĩmi aheo hinya tondũ mũrĩmi angĩheo hinya nĩ egũkorwo na uge na agĩa na uge nĩ egũtigĩrĩra nĩ ateithĩka. Mũcoki maũndũ matatũ ihenya. Wa mbere nĩ thirikari especially cia county andũ mũrĩmi one mbeca icio harĩa irathiĩ na nĩkĩo icio nĩcio twĩtaga public goods mabarabara ma county kĩrĩa thoko kĩrĩa mũrĩmi ararĩhĩra na igoti rĩa county one harĩa rĩrathiĩ. Wa kerĩ nĩ to empower cooperatives na hau nĩ ngũcokera mũno na harĩa nyonete ta bũrũri ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩ empower cooperatives ti kũmekĩra maũndũ nĩ non interference mũtige kũingĩrĩra maũndũ marĩa mareka tondũ rĩu ĩ harĩa tũkinyĩte ndigwĩciria cooperatives nĩ gwĩkĩrwo nĩ he ũndũ thirikari ũngĩteithia cooperatives through non interference ũtige kũ interfere na maũndũ marĩa mareka nĩgetha magacĩre. Wa gatatũ na wa mũico mucere ũngĩona ũkĩgũrwo ĩ he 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 kĩrĩa he body ya thirikari ĩgũra mucere ũcio KNTC na tondũ nĩ mũrera farmers nĩ mũrama promise atĩ mũramerĩra mwa produce mucere wĩigana ũũ no tũkagũra ĩ kaĩ mũtangĩrĩhĩra cost of production harĩa mũkagũrĩra mucere mũrenge the cost ũmũtigĩre kĩrĩa kĩratigara tondũ model ĩno ya ũrĩmi atĩ mũrĩmi acokaga mũhuko nake ageterera harĩa thutha mũtheri endie ngonia arutithanie na cost yake ti sustainable tondũ angĩkorwo mwĩna model nĩ mũgakĩta for the cost harĩa thutha mũtheri mwagũra ngonia ĩyo no kũrutithania mũkarutithania cost yaku ũtigĩre mũrĩmi faida yake. Thank you mũcoki. Thank you mũno. Hau niho ithuĩ tũgũkinyia mũkĩra ũyũ wa studio ageni arĩa tuma nao nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Mũrango hamwe na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Ruben Mũhĩndĩ. Ithuĩ tũgũtirihĩra hau ĩke ngũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambũi nake atirihe na ageni ake mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno mũcoki na ageni aku mwena ũcio na ngwambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo mũnene na no nyende hihi ũtwĩre nĩ matanya marĩkũ ũrĩ namo. Kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi wa mũcere no nĩ matanya marĩkũ mũrĩ namo atĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ikũmũteithia? Twĩna ta bana ta arĩmi ma mũcere twĩna matanya maingĩ. Twĩna matanya atĩ thirikari nĩ ĩgũtũigua ĩtwethere ndawa cia kũraga snails kana ndinovo na mbea na gũka gũtũhũrĩra ndawa nyoni hĩndĩ ya kũgetha mũcere. Tũrona matanya atĩ thirikari ĩno nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũ empower sacco citũ ta raini cia sacco ĩrĩa farmers ĩmawe commodity funds nĩgetha nacio sacco citũ ibote kũhe mũrĩmi thirĩ kana ibote kũhe rũni mũrĩmi na mbei ya raithi. Na tukakiuga twĩna matanya atĩ ona no megũtũrorera matũhe title deeds cia mĩgũnda itũ na tũrona matanya atĩ mũcere ũrĩa twĩnaguo ta rĩu mũrĩmi ũrĩa watwarire mũcere mweri wa 11 atarararĩhwo nĩ tũraboya thirikari na gĩtĩo ĩtĩkĩre kũ release mbeca na ihenya kũrĩ MRGM marĩhe mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi abote kũgũra fertilizer. Nĩ ngatho mũno. Na ngakiuga atĩrĩrĩ Tukiruta thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, tukiuma thĩinĩ wa NIB, nĩyo yetagwo NIB, nĩ kwarĩ na gatemano. Thirikari ĩngĩaga gũtũthikĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrona gatemano ka kerĩ gagĩũka. Nĩ ngatho mũno. Mũndũ bwana Njogu, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ithaa rĩtũteng'erete gũtũteng'eria, koguo no nyende hi wĩ ta mũrĩmi wa mũcere kũrĩa mwena wa Mwea ũtue mũrũgamo waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na njĩra nguhĩ mũno. Ĩĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũboya thirikari na gĩtĩo gĩa ĩtũraga ĩtwĩragĩra taitũ ĩtĩkĩre gũteithia arĩmi ma Mwea na taitũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũguo process ĩyo yanjĩtio ya gũcokeria arĩmi gĩthĩi kĩa Mwea Rice Mills nĩ Kibaki, metĩkĩre gũtũcokeria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũtũteithia kana kũ empower MRGM na Rainisha nĩguo ivote, yani maibandi maset a certain budget nĩguo arĩmi mabote kuonaga kũrĩa mangĩthiĩ kuoya indo handũ ha kũthiĩ gũkobora kana kwendia indo ciao. Wa mũico nĩ barabara. Ithuĩ tũrorete kwaga kũrĩmaga mũcere nĩ ũndũ wa bara, atĩ mũcere ũkiumĩra barabara ibana mĩgũnda, koguo ũrĩa andũ arĩa mangĩ ma Kenya mathondekagĩrwo barabara, andũ a kaũa, andũ a mbembe, andũ a ng'ombe, ona ithuĩ nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũrorere barabara citũ. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, John, mũndũ gwĩtwo John Munene na Pius Njogu, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ na kũgayana na ithuĩ maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi wa mũcere, makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mĩario ya gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũkorwo ĩkĩrehe mũcere makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, no arĩmi makauga atĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩmauna guoko na njĩra nene nĩ tondũ wa mĩcere kana mũcere ũrĩa ũrĩ thito-inĩ ciao. Itanya rĩtĩ ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo ĩkĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkorwo ĩkĩguna arĩmi aya a mũcere na njĩra ya gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe magĩkorwo makĩendekithia. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcoki, ngwĩraga mũthenya wakwa ũrĩa ũgakorwo ũrĩ mũnene mũno nĩ mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩrehe arĩmi haha na makorwo magĩkenerera wĩra ũrĩa marutaga mĩgũnda-inĩ. Na mũthenya ũcio ndĩna ma twathiĩ na mbere na ndereti ĩno, tondũ kwĩragwo kwaria ti gũtua cira, no kwaria gũkũ nĩkuo kũrehaga kĩhonia kĩa moritũ marĩa tũrahĩtũkĩra ta bũrũri. Koguo mũthenya ũcio ũragweta hau nĩ njũĩ nĩ ũrĩkinya mũthenya ũmwe wa mĩthenya. No ngwĩtĩrĩra. Thengio mũno, tũrĩkĩrie hau. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũgũtiga moko-inĩ mega ma Ikua wa Mboci thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Ririkana wĩ wa bata.